Sitoma omenye tareke gwire na njira murori rwitu haha oguo tugire muturire ni kiroho 100% na indo iria ciothe twina cio ri na kana utonga wothe na twina guo ri kana uri ungitonga ri na murori witu ri Ngai ambaga gugutongia thiini wa thi ya kiroho niguo no Saitani ri nake akoragwo thiini wa thi ya maroho ni twaririe haha na ringi Saitani angimenya Saimo guo kana murori witu kwira fo guthie eko make sure juu chini ni akuhingiriria ndukae guthire fo yo koguo no arehe spirit kia muthemba ucio na wonege gikoma nawe na kumanagia na hau ri maundu maku mothe ri mathukire hau na kukire andu mathiaga toro Saimo gakora mundu ucio ni mwana ucio ni mwenje na andu mandike hau mwana andu menjagwo tuku ni metoro na matimenya kuria njuire thiaga Ngai na no wakwacha ni ngoma haya mundu gwitwo Beth Karanja roria atiriri ukiota nyoka inakukimbiza maana yake ni nini? Already kwina roho wa wara urakuma thutha tondu nyoka ni rugamagira roho wa wara he roho wa wara muno uratenganania nawe wakire ni rugamagirira roho wa witchcraft kana thu ni kuri thu thiini wa mutu wakira tenganania nake na tugaga kiroto giothe ungirota wone wi njera kana wi muohe oguo niguo muturire waku uhana he handu tangikira na he kindu kiraro hamwe nawe wi njera fulani wi njera thiini wa mutu wake no kwa thiini wa mutu wake he handu atakiraga wanga tatu heire kanyo cia kora thondeka aranyitithanio nacio na kumanagia na hau no akore agesturago muno thiini wa mutu wake tondu already Saitani ni amuingiritie thiini wa njera ya kwao kindu giothe ungiona ukiandikwo thiini wa kiroto wonere kwandikwo maita maingi wone kirandikwo thiini wa itu-ini kindu kia mbere ni ngurore na thiini wa mutu wake rugo ri itu already ni rimutihite wake kwina ngurore ikumutia kana mutihite thiini wa mutu wake Mwiroreri wakwa nindakugeithia muno muno ni maritwa makwa njitagwo Saimo K na nindakunyita ugeni thiini wa platform ino itu na ni thengiu nundu wa gwitikira ku subscribe na gwitikira gutwiroragira na agikorwo hihi ni utwiroragira na ndu subscribe ite ngwiraga njira iria ungi support platform ino nayo no go subscribe so make sure you subscribe na ngwiraga wa subscribe ukahinya kindu ta notification bell niguo ndagikira content iyo ni kwiraga Saimo ne upload kindu kieru so karibuni sana muthenya wa umuthi itanathie muno ri ndugitikire tu nguririkanio maundu manini ndina kambuni ya Tayari Lands and Housing iria ngoretwo ngikwenderia migunda nayo na ningwiraga kambuni ino niturehanite nayo for more than 5 years kana 5 years now na ningwiraga tutiri twakorwo na cases ocio the njuru na ndiri ndahurirwo thimu ni mundu kunegenia ni undu wa Tayari atianga ni undu wa title anga ni undu wa Asha uguo ningwiraga kiu nikio gitumaga ona ngorwo ndina confidence ya kumwira atiriri kambuni ino ni kambuni ya kwihokeka uguo ukigithia broti na kambuni ya Tayari menyaga ati uraigithia handu haria hagirire ni ndiramucokeria ngatho hindi ngi ni undu wa migunda iria turari nayo haria Katutu migunda iyo yathira na ndiramwira riu broti iria ndina cio ri ndina broti ci haria Kithioko ciira mini icio ci handu hega muno handu ngiaka nginya broti cia gukomborithia kana nyumba iria ndiramwenderia ciringi 250 peke yake broti ciira mini na taru he broti twendetie kundu ciarira mini tena muno na broti cio twendagia 150 na he hindi ndiraheanite scenario yo he mutumia urenda kwendia broti hau ahamiendia ciringi 450 mutumia ucio ri na ithe ndirakionire faida yake taru broti ci haria ciri 250 na ndiramurire mundu wothe uguthi site athiuri hau broti uria cirauma tauni-ini iyo ndungiona broti ithe wa 500 na ndimwiraga gitumi kiria gitumaga wone tukiendia broti cireithi na kambuni ya Tayari ndimwira ta director ni surveyor kuma thiite tene muno makagura migunda iyo turu mugunda ucio turendia ni mugunda wa tene muno riu riria tinangia we ndangiendia ta andu aya angi endagia ndo kole mugunda ucio mugunda ikemwe hindi ro kwagurite ona 50 you can ona uguo ri guku ndimwiraga you are privileged kugura migunda na ithui na angikorwo nurenda guthi site ni ugathie urie hau tondu hari ona kambuni cirendia hau ri ni ugathie uhure thimu urie atiriri murendia migunda atia ungigakora mugunda urendio hau withi the wa 300 ndukana gure ucio witu I guarantee you that for free uguo ni handu hega muno uguo no ugure na ithui na wendie goro migunda iyo niyo twina migunda kuria Joska broti cia Joska handu gwakana wikare tha ici ungenda kugurira mamu wanyu andu aria mwe diaspora mugurire hau ni hega muno kana ciana ciaku wigithie ni undu wa ciana ciaku
no magurire hau ni hega muno cia Joska turendia 600 na installment ni 650 ukagirira 100 balance ukarehana 6 cia kuria icio ndakwira cia 250 deposit ni 50 for installment plan balance ukarehana 6 twina migunda acres migunda ya 800 wenda eke 1 eka 2 eka 3 uguo maundu macio mothe undu ucio ngingwire nona t-shirt ire njikirite ni itu guku ugenda guka gutrain ithui maundu megie videography photography film IT maundu megie computer maundu macio mothe tukuhe skills tukwiraga twikaga kindu gitagwo hands on training 100% ni practicals guku nikuo kwega tondu uma guku ndubataraga guthie handu hangi ati gwetha ugi no ndu uria ndiramwira mwega muno ni ati mwana wothe aroka guku ni ndiratigire ni ndaikara nake thi wega tukaria ngamumenya wega ngamu understand na ati ona akiuma guku ngatigire ndamuonereria njira ati ngamwira we wagira gacira gaka ndukerira ni makerugamia wega tondu iyo niyo aim itu tumafundithie kindu makuhota ku benefit nakio no nangihoya Ngai ni ndimwiraga atiriri ciana icio ciothe ciroka guku mundu ndakanoke guku erire ati akiuma guku haria gathie akaugaga tigane gwa Saimo ndigire haha so namba itu ya thimu ni 0724333313 twina maundu maingi muno turafundithania guku ungikimenda no tuhurire na namba iyo murehe ciana cianyu tucifundithie tumaririe wega muno makure wega makure me muthingi-ini nginya wa Ngai foundation ni njega maundu ta macio mothe taru na video ici twikaga nyingi ringi ni njuri muthio gukona video ina era uguo ki video gakora ringi kamera ni yaka kaundu no student ya matuoyaga tondu twendaga maundu maya tureka nginya mamenye ti ati ni ume haha ru nyingi umwire ruthie athi ayo ni wira ni mundu raruta maundu ta maya ma Saimo re mwone gwika uguo twendaga tukamaturini maundu macio mothe so marehe guku na nitukuhota kumahandu wega karibu sana na ndimwiraga mukeigwa mwi haria hagirire Pastor Sam ni ngwenda ugeithie eroreria itu nigetha tuthi na mbere na tutambure aiganona wa mageithia ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani haria hothe muri inyuo mwe guku bururi-ini witu na remwe nje wa bururi karibuni sana thiini wa tafarirano ya gutaukwo ni maundu ma kiroho na nitumwendete muno karibuni sana niguo neno tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho ini gutaukwo ni maundu ma kiroho na tugaga life is spiritual ini muturiro ni 100% kana ti 100% ni 100% spiritual etiguo niguo yes karibuni sana na poleni sana nitwashererwo hanini tuma na hitirafu ya mitambo kidogo sana lakini sasa tumekuwa sawa ni ndona andu ni mambia gutuma iroto agikorwo wi hau by the way na ni ukwenda gukorwo gituma message iyo muthenya wa umuthi wende kuria kiroto Pastor Sam ha ni undu waku na ni tugukorwo tugigucokeria na ni nguria ona ni nguria cigana ona njuritio ni andu o tugithiaga na mbere na hindi iyo ngine twathire wega muno niguo na ngikena muno ni undu wa uria ndonire andu magikorwo me interested na topic ino na ona tiga ni andu matwirire tuthi na mbere nayo ngwiciria umuthi tungioka na topic ingi tondu ni ndonire andu anga hindi ria turathie live andu ni makoragwo mena ciuria nyingi muno na tukiuga ni tuli muheaga chance iyo every Sunday tugoka hana twina Pastor Sam twaragia maundu megie spirituality wina kiurio giothe kigie topic ile twinayo ni uri ukoragwo kiuria thome tu andu eri kana atatu ndina Jane Mukami ndina Mary wa Ngari ekiria on mundu gwitwo Smiling Cherry Blossoms yes Mary Wanjiko Mburu tuko pamoja Jane Mukami asanti Lois wa Gulf asanti sana Pastor Sam thank you muno ni gwitikira gucoka ha muthenya wa umuthi niguo na gwitikira tuthie na mbere na direct ino ndiukana ni ukwamba kwaria maundu maigana ona itanamba guthoma message itanamba kuria ciuria iria cigukorwo cikiurio ni eroreria ya itu nigwenda kwaria maundu maigana ona haha niguo tuigire Ngai ni aragia nima na nie ndingitungatira Ngai utaranjariria ndungitungatira Ngai utarakwariria asa ko Ngai angirega kwaria ndingimutungatira ko ndaragia okay na nitugire ni kuri njira iria Ngai aragia na ithuĩ na ndigwenda kwira muroreri witu Ngai ekorageria na level iria uri
Ngai akwaragiria na level ĩrĩ ũrĩ. Ndangĩkwarĩria na level ĩrĩa ũtarĩ. Okay. Angĩkorwo level yaku ĩ igũrũ, Ngai gũkwarĩria ona level ĩyo ya igũrũ. Angĩkorwo level yaku nĩ ya thĩ, Ngai gũkwarĩria na level o ĩyo ya thĩ. Na nĩtũigire Ngai nĩaragia na kiugo gĩake, Ngai nĩaragia na cioneki, Ngai nĩaragia na iroto, na Ngai nĩaragia na mũgambo. Na tũkiuga haha ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Na nĩtũrĩũka haha na topic ũngĩhota kũmenya mũgambo wa Ngai atĩa, na ũrĩa ũngĩhota kũmenya mũgambo wa Saitani. Tondũ na Saitani nĩ ahũthagĩra mĩgambo. Nĩguo. Na nĩtwacũthĩrĩria haha ũhoro wa iroto, na tũgĩcũthĩrĩria kwĩ iroto cia direct. Iroto cia direct. Nĩguo. No ũrote ũguo na kĩroto kĩu kiumia ũguo. Nĩtũrĩrie mwĩroreri witũ haha nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ahũthagĩra njĩra ĩrĩkũ we gũkwarĩria. Nĩguo. Tondũ to nginya tũhũthĩre na njĩra ĩmwe, no maita maingĩ rĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra iroto mũno. Okũhe kĩndũ Ngai ahũthagĩra nĩ iroto mũno. Nĩguo. Na nĩtwathomire thĩinĩ wa Bibilia, na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo igĩrĩ tũtiathomire, Jesu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩaragia hau, nĩtũgũthoma tũgĩthiĩ na mbere. Kiugo kĩa Ngai kiugaga wega mũno ũrĩa Ngai arĩirie Joseph na njĩra ya kĩroto, akĩmwĩra oya mwana na nyina mũthiĩ mũrĩre bũrũri wa Misiri, tondũ Herode nĩ abangĩte kũraga Jesu. Hĩndĩ ĩno Jesu aciarwo. Hĩndĩ ĩno Jesu aciarwo. Amwarĩirie kĩroto kĩu nĩ direct. Amwarĩirie direct, gĩtiabatara gũtaũrwo, tondũ he hĩndĩ Ngai atwaragĩrio guo direct. No ngĩrora wone thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, andũ aingĩ ndĩiguire magĩkomenti hau, Ngai kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na okũhe kĩndũ mwĩroreri witũ haha, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio mũno gũkĩra andũ arĩa tene, tondũ hingo ĩyo mbere ya tene rĩ, matukũ-inĩ marĩa ma tene rĩ, Roho Mũtheru wa Ngai ndakoragwo kuo hĩndĩ ciothe. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũnyita anyitaga andũ. Rĩu ithuĩ tũtinyitagwo nĩ roho, ithuĩ tũkoragwo na Roho Mũtheru wa Ngai. Koguo angĩkorwo andũ acio nĩ mahũthagĩrwo nĩ iroto rĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo maita nĩguo 10 moguo kana maita 1000 moguo, tondũ ithuĩ rĩu twĩna Roho Mũtheru wa Ngai, ti gũtũnyita tũnyitaga, tũkoragwo na Roho Mũtheru wa Ngai hĩndĩ ciothe. Na nĩtwahotire kũrora ha iroto cia ngoma, na tũkĩrota iroto cia Ngai, na tũkĩona iroto direct, na tũtiahutirie ũhoro wa cioneki. Na ũmũthĩ nĩkwenda tũhutie ũhoro wa cioneki, na tuone andũ aigana thĩinĩ wa Bibilia ona kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ, tondũ ũngĩthoma ibuku rĩothe rĩa Revelation ciandĩkĩtwo na cioneki. Nĩguo. Actually Johana andĩkire na cioneki. Nĩ cioneki. Nĩ cioneki onaga, kwa tondũ nginya arĩ mũrute maitho ũyũ. Onaga na cioneki, tondũ ithuĩ nĩguo Ngai atũmbĩte tũoparĩtage. Na nĩngwĩra mũndũ haha, warota menya he kĩndũ kĩmwe niĩ njĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere Simon niĩ ndokĩra rĩ, mbere ya nyumĩte gĩtanda-inĩ, no nginya nyambe njokie meciria makwa na thutha, ĩhwo ndĩrarotire atĩa, tondũ nĩ njũĩ niĩ Ngai nĩ anjaragĩria na njĩra ĩgiĩ iroto. Na nĩ njugaga ko ti iroto, Simon ingĩrĩ kaburi-inĩ korwo ti iroto, wanjĩra we ndũngĩenda Ngai ũtarakwarĩria. Ngai atangĩnjarĩria nĩ Ngai cia mĩhianano, Ngai cia mĩtĩ, Ngai cia gũcongwo icio citaragia. No Ngai ũrĩa ndungatagĩra rĩ, niĩ nĩ Ngai waragia na njaragĩria na njĩra ĩrĩa yothe ekuona nĩ ngũtaũkwo. Wa kerĩ nĩ anjaragĩria na level, na tugaga atĩrĩrĩ haha nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Bibilia, angĩkorwo nĩ ũrotaga ona wagu nĩ kwĩra Ngai akũhe kĩheo gĩa gũtaũkwo nĩ iroto, tondũ rĩu gũtaũkwo nĩ iroto anga nĩkuo kũritũ mũno. Nĩwona Simon, ũngĩrekereria kwĩ Ngai rĩ, na mwĩroreri witũ haha rĩ, Ngai no nginya angĩkũhe kĩheo kĩu gĩa gũtaũrwo nĩ iroto, gĩa gũtaũkwo nĩ iroto, no wambagĩrie gũcitaũra, tondũ Ngai ti kĩrĩa ndangĩrega gũkũhe. Ngai ndarĩ ũiru, bata nĩ kũmũthingata. Ĩra Mwathani nĩ ndĩrenda kĩheo gĩkĩ gĩa gũtaũkwo nĩ iroto. Mwathani nĩ ndĩrenda ona gũtaũraga iroto, tondũ iheo ici ciĩkuo. Niĩ ũkũhe kĩndũ kĩa na ndeithia thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa na mũroreri wakwa nĩ iroto. Niĩ iroto nĩcio reke njuge kuma ndĩ mũnini njiga noguo ndĩ kĩndũ class 2. Niĩ Ngai ambĩrĩirie kũnjaragĩria na iroto. Rĩu koguo ũhoro wa iroto tũtwaranĩte wega mũno. Ndiraria maũndũ marĩa njiguaga, ndiraria maũndũ na thabarĩ ĩrĩa tũtwaranĩte na Ngai, na ngona Ngai akĩhũthĩra kũhĩtũkĩra iroto. Thengio mũno. Ngũria iroto cigana ũna ndĩrona andũ magĩkomenti haha, nĩgetha twambe tũmacokerie matigakĩone ta tũmaikĩtie nja, na tũcoke tũthiĩ na mbere. Lois wa Galfara njũria atĩrĩrĩ, ũngĩrota ũcokete kwa mũthuri na mũgaikara na thayũ rĩngĩ? No ngĩhingia ũguo angĩkorwo nĩ kuma umĩte, na kĩu no gĩũke kĩ direct, nĩ kuonania Ngai nĩ arenda gũkũrestore mũtũũrĩre waku kuma harĩa wambĩrĩirie. Na tokorwo to kwa mũthuri, no Ngai nĩ aragũcokia thĩinĩ wa gĩkeno gĩaku. Wa kerĩ, Ngai nĩ aragũcokia harĩ kĩrĩa gĩakũnyitithanĩtie. Koguo Ngai no agũcokie kumanagia na hau, na no acokie gĩkeno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku.
Okay. Haya, he mundu gwitwo Mary Wangari. Niki ndona mbica cia rucokere-ini video-ini. He mundu gwitwo Mary Wangari aranjira atiriri, niliota 2024 nikipewa exam ikachukuliwa kama sijamaliza, lakini juzi nikaota nikipewa exam nikapita. Nä kuonania atä rä rä tugaga hä ndä ciothe å ngä ona å gä ka exam thä inä wa kä roto na wone nä wahä tå ka kumanagia na hau thä inä wa må tå rä re waku rä nä kå rä lebo wambatä ra kumanagia na hau na kuonania kumanagia na hau kwä kä geranio wahä tå ka, yani kwä lebo wambarara kumanagia na hau rä u å ngä må ria å yå kumanagia na hau må tå ro wake no å cenjie rä u kumanagia na hau na nä å ru må no å ngä ona thä inä wa kä roto nä å reka exam na wagwa menya he handå å takä raga thä inä wa må tå ro waku no å ngä ona nä wahä tå ka kä geranio nä kuonania atä rä rä kumanagia na hau nä kå rä na lebo ä ngä ngai egå gå twara na egå kwambaria thä inä wa må tå rä re waku he maå ndå å ngä ona nä wagwa kä geranio nä kuonania thä inä wa må tå rä re waku no å korwo wä dormant he handå tagakä ra rä u he må thuri å ngä å ranjå ririe atä rä rä nä mwanake atä we rä rä ngä nä athiaga kå hoya na akahoya Ngai må no na ti atä nä ikarä te å ru aranjä ra gecawa no ahoya Ngai rä akä enda hihi gå thiä karevo kau kangä rä ngä rä u no å korwo nä gabiacara kandirå renda kuona handå no rä u rä thä inä wa harakati icio rä atä maita ta matatå hakuhä kuona kaå ndå kega rä arotaga agä koma na må irä tu kaå ndå kau gagathira na gakagwa ndagå kä ra hau. Icio nä cio iroto cia ngoma ici nä cio iroto cia ngoma na ici nä cio citå maga å menye tareke ngwä re na njä ra må rori rwitå haha å guo tugire må tå rä re nä kä roho 100% na indo iria ciothe twä nacio rä na kana å tongara wothe å rä a twä naguo rä kana å rä a å ngä tonga rä na må rori witå rä Ngai ambaga gå gå tongia thä inä wa thä ya kä roho nä u caitani rä nake akoragwo thä inä wa thä ya maroho nä twaririe haha na rä ngä caitani angä menya caima å guo kana må rori witå kwä reba å gå thiä ekå make sure juu chini nä akå hingä rä ria ndå kae gå thiä rebo ä yo koguo no arehe spirit kä a må themba å cio na wane gä gä koma nawe na kumanagia na hau rä maå ndå maku mothe rä mathå kä re hau rä u ranjå ragia atä rä rä tondå airä tu arä a nyonaga agä koma nao no arata akwa rä nä kå maanisha nä andå å ru kana nä kuga atä ti andå å ru nä tå igire haha atä rä rä caitani kä rä oyaga rä oyaga kä image oyaga kä ruru kä a må ndå na kumanagia na hau rä akambia gå kä hå thä ra na rä u andå acio tokotio na haha nä ho andå ingä gwä marehaga thä inä wa iroto rä ngä wahota kuona må ndå kä roto-inä nä tå rä ka haha kwaria å horo wa levels cia iroto tondå ona mwana nä kå rä ciana cia kä roho na iroto ciao ikoragwo cihä ngä canu må no na nä kå rä andå angä akå rå kä roho iroto ciao cikoragwo ci straight må no na maita maingä rä nä wega må no kå menya njä ra ä rä a Ngai akå hå thagä ra ta rä u rä ngä niä mwathani no anjarä rie rä ngä atua kå njarä ria rä no anjarä rie direct na nyone nä caimo na imagine ngå kora maå ndå macio rä nä caimo no maita maingä å ngä ona må ndå thä inä wa thä ya kä roho rä ti kuga atä nä we thä inä wa thä ya kä roho nä kä bica tu kumanagia na hau caitani oya ona no arehe kä bica kä u nä getha akå hingä cithanie na må ndå å cio na no arehe kä bica kä u nä getha akå hingä cithanie ta bamä koguo nä wega gå kå rana thä inä wa thä ya kä roho mwathani akå hå thagä ra atä a wakerä caitani nake rä arehaga maå ndå maya nä kä nä getha andå matikae kuma rebo ä mwe mathiä rebo ä yo haya nä ngå kå ria kä ria ndenda kwamba gå cokeria arä a maranjå rä tie off camera he å ngä å ranjä rire atä rä rä na nä njå ndikå riganä ro tondå kä haha ararotire rä rä ararotire må rata wake akuä te å thikä rä rie kä roto gä kä ararota må rata wake akuä te ararota må rata wake akuä te rä na ararota magä thiä mathiko make kå rä a marathiaga kå må thika rä må rata å cio wake rä arakora mamu wao aikarä te handå thä no mamu wao nä akuire aranjå ragia å guo nä kuga atä nä kuga må rata wake nä agå kua kä u ti kä ega tondå å ngä tuä ria må no rä ngä mangä ega kå hoya thä inä wa bamä rä-inä ä yo no gå korwo na roho wa gä kuo wake no gå korwo na roho wa mä rimå wa gatatå no gå korwo na roho wa kå raga maå ndå thä inä wa mä tå rä re-inä yao å kora kwä na ikuå cia hiko kwä na ikuå cia maå ndå kwä na ikuå cia biacara kana gå korwo na mä rimå
thiini wa family okay iyo na kungiaga kuhoyo muno ri no ukore ringi mirimu iria yauragire mundu ucio no yarahoke thiini wa family iyo ringi ko mundu ucio akuire ni pressure kungiaga kuhoyo muno kumana na kuguta saitani ri no warehe mirimu ya pressure thiini wa family iyo koguo kiu ti kiroto kiega tondu kuonania already kwina roho wa gikuo uraria kuo koguo no nginya family iyo ihurana roho wa gikuo na tigire na yaukirie na yautoria niguo haya reke thome message cigana na hangi na no nguthi na mbere kuria iria ndiroritio ona kuri andu mandumire message direct ni go make sure ati ni ndageria o haria hothe nguhota Elizabeth Hinga reke nyambire na Paul Wanjiro arauga tuko pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Sam, you look smart both of you. Asante sana, tunashukuru sana. Elizabeth Hinga arauga woi ni muoka niye Ngai ajarageria na mugambo uraigwika through my right ear. Ngai wa matwini ni aragia. Elizabeth ni confirm Ngai ni aragia. Haya mundu gwitwo Beth Karanja roria atiriri ukiota nyoka inakukimbiza maana yake ni nini? Already kwina roho wa wara urakuma thutha tondu nyoka ni rugamagira roho wa wara he roho wa wara muno uratenganania nawe wakire ni rugamagirira roho wa witchcraft kana thu ni kuri thu thiini wa mutu wake iratenganania nake. Okay. Haya Jane Jerry arauga atiri hi Saimo and Pastor, mimi hapa nimeota kila aina ya ndoto, nothing is working in my life. Saa hii ninaota nikitafuta nyumba nihamie kama mara 10, but zile nyumba napata ni mbaya sana, nyumba za mabati. Ne kona ugu ni mutore wake ohana. Okay. Thiini wa mutore wake na we ni arenda kuma thiini wa mutorere-ini uria aikaraga no thiini wa mutorere-ini ucio ni kuri na ihingo nyingi iragiria we mwenyewe athie lefo-ini iyo ingi ni koguo no kore mundu thiini wa mutore wake agisturagwo muno thiini wa mutore wake na kumanagia na hau ri no ukore thiini wa mutore wake we dormant maundu make mothe uguo niguo marugamite we ni arenda kuma thiini wa lefo iria ri no ndari na hinya wa kota kuma koguo no ukore mundu thiini wa mutore wake kuigurite cioho arabatara tu kuhoya eyohorithanie no ne ni athama thiini wa situation iyo. Mahoya riu no mo mangimuteithia. Mahoya ni mo mangimuteithia tondu riu maya ni maundu ma kiroho na mahoya ria twahoya ni njiraga mwiroreri witu haha na mo mahoya ri ni njira ya kiroho tondu ni matuconnectaga na kiroho riu koguo tuingaga thiini wa thi ya kiroho kia kingimuteithia ni mahoya na deliverance ethe andu aria ama agai mekaga deliverance. Okay. Susan Jambi arauga atiriri hello, niliota nikiwa kwa pati kubwa na nikapewa nyama na nikakula na kumeza but ilikuwa imeiva. Arotire epate akiheo nyama akiria. Ni gukuringana ati ni nyama iriku toigira ha nyama kindu kia mbere kiugo kia Ngai ni nyama. Okay. Wakere ri no ukore tugaga maita maingi ungiheo nyama njuru thiini wa kiroho kwina kirikaniro already wanyitithanio nakio kana wathondekerwo thiini wa mutu waku na ni uru muno na Simon ni ngwariria andu haha na andu aria mahuraga Holy Communion tareke ngwire haha maana moja kana faida moja iria twamukagira hindi iria twari giathi kia mwathani ni kuonania atiri thiini wa thi ya kiroho ri Simon turithagio indo njuru thiini wa thi ya kiroho kwi andu marotaga makirithio indo ta ici riu ria twari metha ya kana giathi kia mwathani ri indo iria ciothe twanarithio thi ya kiroho ri kana mirimu ria twanario ri ibunjaga kirikaniro kiu giothe koguo ni wega andu aria muriaga murithagio thi ya kiroho ni wega muno gwetha giathi kia mwathani nigetha ubunjange covenant iria ciothe uthondekeirwo ni saitani thiini wa thi ya kiroho. Okay. Ati ukiota reke thome Facebook ukiota choo imejaa thiini wa muturire wake kwina maundu ringi thiini wa muturire wake ni twacoketie kiu no reke tumucokerie thiini wa muturire wake ringi kwina maundu maihururire matari mega. Okay. Na riu mundu uyu ri arabatara tu kumaruta wakere kioro kiihuru biu ni kioro magirira witchcraft koguo angikora kiona thiini wa family no guko thiini wa family iyo kwina witchcraft kana kwina maundu moru thiini wa muturire wake akwa ni kioro arona giake na maundu macio ri arabatara kumaruta. Okay. Haya mundu gwitwo Bilha Siokino arauga atiriri arotire ati niliota compound thiini wa nja yake compound yake ya njari kwari na helicopter yake iru handu na mbao no we ndoi no anyita muthenya umwe ri ati helicopter yo ikiuma mbao inicio negeka atia ikiumbuka akimiona ni yombuka no ndoi kana hari na helicopter no sister yake ni amenyaga no ndamwiraga uguo ni kuga atia ucio mundu na ministry nene muno. Okay. Tondu
tugaga ngari ndege nĩ ministry ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno no rĩu kĩndũ kĩra arona kĩ mũndũ ũyũ arona ndege no rĩ yakĩirwo koguo nĩ kuonania atĩ already ena ministry ĩmwetereire kana ena ministry njohe ikoretwo igirĩrĩirio kana ena cioho no kĩrĩa ndona rĩ kĩhoto kĩu kĩna ũhotani tondũ onire ministry ĩyo rĩ nĩ yambata konania thĩinĩ wa ministry yake rĩ ona ngĩkorwo kwĩna moritũ rĩ ona ngĩkorwo na gatarĩ kũndũ arathiĩ rĩ thĩinĩ wa ministry yake rĩ mũthenya ũmwe Ngai no akamũtwara level ya igũrũ na no ikomboka kana nĩ agathiĩ kĩrathi kĩa igũrũ wow no kwĩna bara bila cio kino nĩ ũraigua ta wĩna ministry thĩinĩ waku ta twĩre tondũ no andĩke hau kiu nĩ kĩagĩra mũno anga aya Jane Njeri na pia kuota na kila time naona wezi walikuja kuiba kila wakati uyu arotaga kuona ici magĩũka kũiya hĩndĩ kĩndũ kĩa mbere rĩu kwĩna thũ na no kũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kumanagia na hau he maũndũ shaitani arenda kũiya rĩngĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩngĩ mbeca rĩngĩ kĩhiko kĩroto kĩu arabatara gũkanja na kũhoya tondũ kĩu ti kĩroto kĩega kwĩna maũndũ shaitani arenda kũiya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no kũrĩ kumanagia na hau aiya thayũ no kũrĩ nĩiya kĩhiko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no kũrĩ kwĩna maũndũ shaitani aratageti gwĩka thĩinĩ wa family ĩyo na no aiye nginya roho koguo kĩroto kĩu arabatara kũhinga mĩrango ĩrĩa yothe shaitani angĩgera nĩgetha kũiya haya he mũndũ ũngĩ haha nake ararotire akĩhũrana na ngarĩ na aramĩhota ũcio nĩ roho tugaga ngarĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ roho wa gĩkuũ ngarĩ na njogu kwanja njogu nĩ njũru mũno nĩ roho njogu nĩ njũru mũno thĩinĩ wa kĩroto tondũ menye njogu rĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno wakerĩ njogu nĩ kĩndũ nĩ spirit ina hinya mũno na nĩwe ĩrarũa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ngarĩ nĩ spirit ya kũũraga kana kũnũha na gũthũkangia no kwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna blood covenant kwĩna maũndũ shaitani arendaga kũũraga na nĩ twakanja kĩroto kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twatangatha kuma ndagĩka ĩno gũtirĩ roho ona ũmwe mũũru ũgũtharĩkĩra mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ roho ũrũme My daughter-in-law mother died in 2018 on Monday she dreamt burying her mother who died 2018 kurota ũgĩthika mũndũ wakuire tene already kĩndũ kĩa mbere kwĩna spirit nĩguo tugire nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ wakuire na nĩ twatarĩirie haha thĩinĩ wa ũngĩrota na mũndũ wakuire twaigire ĩrehaga mĩrimũ kĩroto kĩu na no kũrĩ mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa family gũkĩgĩa na mĩrimũ ĩtarandastandĩka thĩinĩ wa family wa kerĩ kwĩna roho wa gĩkuũ ũra operate thĩinĩ wa family wa kerĩ kwĩna roho wa kũũraga maũndũ o ta kũu nĩ ũru mũno kuonaga mũndũ agĩthika mũndũ akua tũigire ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwona makĩria ma thikũ 30 nginya gũthiĩ thikũ 40 angĩũka makĩria ma thikũ 40 mũndũ ũcio tiwe koguo ũrabatara kũregana na kĩroto kĩu tondũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũrota no akorwo na mĩrimũ no thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no gũkorwo kwĩna mĩrimũ ĩtarandastandĩka haya ũyũ he mũndũ ũgwĩtwo Smiling Cherry Blossom arotire oragĩte mbũrũthi na kana kayo nĩ ngoma already kwĩ mbara atoretie thĩinĩ wa family yake kwĩ maroho atoretie mangĩ nginya maciranĩte thĩinĩ wa family yake kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake already na ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũguo nĩguo mũndũ wĩtagwo David aigire nĩ njũragĩte nduba na mĩrũthi Joseph Ngararu arauga atĩrĩrĩ hi Simon and Pastor Sam ndotete maita merĩ TV radio nginya gĩtanda ciĩtwo ngageria gũkinyĩra aici makora rĩu ngĩmũria mũno rĩ gĩtanda kĩrũ kĩa mbere kĩrũgamagĩrĩra rest kũhurũka kĩhurũko already kĩrĩa shaitani aiyĩte rĩ nĩ kĩhurũko gĩake rĩu no ũkore mũndũ ũyũ aretwo Joseph Ngararu aretwo Joseph Ngararu no kũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ndarĩ na kĩhurũko rĩngĩ kũrauma ũndũ ũyũ ũgoka ũyũ wa kerĩ nĩ vision ciake no kũrĩ shaitani kĩrĩa arenda kũiya nĩ cioneki cia mũtũrĩre wake wa gatatũ nĩ communication no kũrĩ communication yake na Ngai nĩyo shaitani arenda kũiya na maita maingĩ andũ arĩa marotaga mũno na andũ arĩa Ngai mahũthagĩra na njĩra iroto nĩ marotaga iroto ici TV yake iyĩtwo nĩ cioneki ciake koguo he maũndũ kumanagia na shaitani arenda ndakae kũmenya rĩngĩ kwa Ngai nĩ aramũgeria maũndũ ma family kana maũndũ ma kĩhiko shaitani nĩ arenda kumanagia na hau ndakae kũmenya maũndũ macio koguo ũrabatara kũhoya nginya one gĩtanda gĩake nĩ gĩacoka na TV yake nĩ yacoka Joseph Roigwo ũhoe nginya wone gĩtanda gĩaku na TV yaku nĩ yacoka Mĩrĩ wa Ngarĩ thengio Mĩrĩ wa Njikũmbũrũ thengio Rahabu Njogu thengio Joan Ambundo from Dubai asante Susan Jabu akauga atĩrĩrĩ nilikuwa naota ndoto mbaya lakini wakati nilianza kuomba na kurebuke sijakuwa nikiota vibaya ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩroto gĩothe ũngĩrota wone ti kĩroto kĩega tuga wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ndagĩka ĩyo ũkanje
okorwo ta kiroto kiu gia gikuo uge ni ndaregana na gikuo okorwo ta kiroto kiu gia kuiywo uge ni ndaregana na kuiywo okorwo ni kiroto giothe kiuru kuma na hau uregana na iroto ciothe njuru thiini wa muturo waku na kuma na hau ri ndurotaga iroto icio ringi kuma hingo iyo ri ni wamenya kiria kirarwa nawe ati he uyu nake arotaga egwa cucu wao mugunda riu arori uguo ni kuga ati ni kuonania ni kuri maroho mubuataga makuma makuma gwacuwe kana past ciake nĩcio imugiaga nĩcio imubuataga kĩrĩa kĩramuthĩnia nĩ past cia kuma na kũu kwao kana thĩna wake nĩ past cia kwao okay haya ukirota ukiheo namba ya president nĩ kuonania Ngai kĩndũ kĩa mbere o rĩmwe nĩ egũgũconnect kana thĩinĩ wa mũtũũro waku Ngai nĩ agakwambararia mũno nĩguo kwĩ maũndũ ũtakagihinya thĩinĩ wa mũtũũro waku na mũndũ ũcio no ũkore kumanagia na hau Ngai amũnyitithanĩtie na andũ a bata mũno thĩinĩ wa mũtũũro wake ukiheo mbeca citarĩ cia Kenya cia nanja Ngai nĩ ekũmũconnect tugaga hĩndĩ ciothe ũngĩrota na nĩ twacokerete kĩroto gĩkĩ haha ũngĩona tuge ũraheo ndora thĩinĩ wa mũtũũro waku already Ngai kwĩna flow ya mbeca Ngai egũkũhe na no ũkore thĩinĩ wa mũtũũro-inĩ waku ndũraturagwo mũno na no wĩkore nginya kũu nja tondũ Ngai kwĩna connection ĩrenda kũrehe thĩinĩ wa mũtũũro waku haya then kuota na wakubwa wa inchi kurota na nene ya bururi kiu ni kiega muno kiu ni kiega muno ni ta kiu twacoki haha o rimwe Ngai ni ekumunyitithania na andu anene thiini wa muturo wake kana already Ngai ni ekumwarira metha ya unene thiini wa muturo wake kwina connection skora kalio kirauga atiriri niliota last year nikikimbizwa na nyoka and since then sikukaa sana kama sikukaa sana nikagonjeka sana ni witchcraft roho wa wara na thu ndwina mirimu ni thu muno kwanza na nikio tuge iroto ta icio ngirota Saimo wagu ni gukira ukanje ungirota kiroto giothe urona gitire na Ngai ni mundu ni amenyaga kiroto kina Ngai thiini wakio na wokira uguo wigue kiroto kiu gitire na Ngai wagu ndagike yo mwino ri rwito na muthikire witu wagu ni ugikanje uge ni ndaregana na ciothe irateganira muturo wakwa niguo nitengenezeni kala ya kamera kuna venye inanitoa venye sikai haya he mundu rauga atiriri ungirota mama wanyu agikuhe mbeca Ngai no kumanagia na kwina kirathimo thiini wa muturo waku na wake no gukorwo kwina flow ya mbeca thiini wa muturo waku na no koti mama wanyu but ni mundu wa hakuhi nawe Ngai angihuthira gukinyira destiny yaku haya ni ndotete maita matatu ndi ugwati-ini ngatengera ngekora kwa my aunt kiu ti kiega ni arabatara hoe kumanagia na kwĩ maũndũ oria tugire haha marateng'erania thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na makĩria mũno rĩ mathĩna maya rĩ me thĩinĩ wa family-inĩ yakwa aya ũngĩrota tarĩu ũgĩteng'erio atĩ ũrĩre gwa cũcũ wanyu kana kwa tũigire tĩrĩ haha nyoka ya nanja ndĩngĩkũrũma ya kũraihu ndĩngĩkũrũma niguo maita maingĩ Ngai akĩrehe iroto cia mũthemba ũyũ rĩ arenda kĩndũ kĩa mbere wambe ũmenye maũndũ maya matirĩ nja wa kwanyu kana kĩrĩa kĩrarũa nawe gĩtirĩ nja ya kwanyu no ndinaiga nĩ kwa anti wao no kĩrĩa kĩrarũa nawe rĩ nĩ kĩndũ kĩ hakuhĩ mũno nawe ĩkũrota ngari ĩkĩaga breki a lot of times ũcio nĩ Shicks Njoroge kĩu nĩ kĩũru thĩinĩ wa ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ ũguo nĩguo kwĩna maũndũ Ngai arenda ambe akinye bureki kana arũgamire kana nĩ athiĩte mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ministry yake rĩ ndĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire koguo na kumanagia na hau rĩ no ekore moritũ-inĩ mangĩ tondũ ngari ĩngĩaga bureki nĩ ministry ndarĩ na mũrũgamo ministry yake ndĩrathiĩ wega ndaramĩtwara wega na no kwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake hena tũmaũndũ rĩngĩ Ngai arenda atigane nakuo nĩtuo araga gũtigana tuo koguo nĩ arabatara bureki thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na twatangatha ministry ĩyo mwathani amehe bureki in Jesus name kurugama tondu no akore agitwarwo ni maundu agitongorio ni maundu maria tarenda no ekore maundu-ini moru tondu ndari na bureki cia kurega maundu haya reke thiĩ mwena wa Facebook thengiũ muno andũ a Facebook nĩ ndona nĩ mũrerorera o wega Beti wa Mbuya rauga atiriri niliota kama tumeketi na rais after that nikaota na choo ya ushago kwetu kama imejaa already Ngai nĩ amũinuĩte no kwĩna maũndũ arabatara kwĩrutĩra thĩinĩ wake wakerĩ uria tugire kĩoro nĩ kĩrũgamagĩrĩra gĩko na maũndũ rĩngĩ ũkuanĩtio irabatara kwĩitũrũra kana kũmeheria nĩgetha Ngai rĩngĩ agũconnect na kĩrathimo gĩake na nĩ kĩrathimo kĩa hali ya juu kana kwĩna witchcraft ĩramũgirĩrĩria kwamũkĩra kĩrathimo gĩake Facebook niko huku nasoma comments zenyu so unaweza uliza ndoto
Pastor Sam umuthi anga ni ukure kanyambe ngurie ciuria tondu ni ndona comments ni matumite nyingi muno no menye tukire live ni undu wao tutika maigno ona hanini. John Kimanjara, hi Saimo, ukiota ukiwa mahali juu alafu uote ukianguka alafu kabla ufike chini unashtuka ndoto inaisha. Nä kuonania thä-inä wa må tå rä-inä wake kiroto kiu nä kiega kä ramwä ra atä rä rä kana Ngai renda kå må ria atä rä rä thä-inä wa må tå rä wake already Ngai nä amwambararä tie kana Ngai nä akamwambararia no Saitani rä nä ararå na kwambarario gwake kana må bango wa Saitani nä kå må cokia thä nä harä ararä koguo arabatara kå hoera må tå rä wake either Ngai nä amwambararä tie na Saitani rä nä ararå na kä rathimo kä u gä ake nä kä rona kä arabatara rä nä kå må ikå rå kia thä ndarä ria haha nä tå igire haha ä ndä ciothe å ngä ona thä-inä wa må tå rä waku nä kå hamba å rahamba kana andå arä a marotaga nginya ngoroba igå rå må ndå å cio nä kuonania thä-inä wa må tå rä wake Ngai nä akamwambararia må no å ngä ona wä ngoroba-inä no å ngä ona thä-inĩ wa må tå rä waku nä kå harå ka å harå rå kaga ngoroba nä kuonania å guo nä guo Saitani endaga thä-inĩ wa må tå rä waku å korwo ndå thiega na mbere we må tå rä waku rä nä kå ritä ra kana nä kå hinyä rä ka å hinyä rä kaga rä u no å kore Saitani arenda kå må ruta position ä rä a yake tondå ithuä ä nä Ngai atå mbä te nä getha tå ikarage igå rå rä u kä a Saitani arenda rä nä kå må harå rå kia thä. Grace kiuria giki ngwiciria ni twacoketie no tumucokerie na ukiota umerudi shule na ulimaliza kitambo nä kuonania nä kuna maroho ma kå må cokia thutha okay. Nana Sam, mimi huota kila time kama nimerudi Kenya na park gari hapo nje ya church ya babangu na mpata akiwa mgonjwa kabisa ananibembeleza nimpeleke hosi nikakataa nikabembelezwa na watu nimpeleke hosi but unluckily anakufanga akifika hosi. Kiu kiroto tikiega kiro kia mbere iga ndaigua titari Kenya ndari Kenya riu arotaga acokete Kenya na agakora pakete ati ngari yake hauja wa kanitha ya baba wao agakora baba wao murwaru muno baba wao akamuthaitha amutware thibitari baba weho aya Nana Sam njira kana baba anyweho no ngwicirie ho kana tondu arauga atiriri athaithagwo ni andu amutware thibitari riu amutwara thibitari ri akinya thibitari ri agakua kiro kia mbere angikorwo ndarĩ Kenya umenye kwĩna maroho ma kũmũcokia na kũrĩa umĩte kana ma kũmũcokia na thutha na maroho maya rĩ kĩrĩa marenda thĩinĩ wa mũtũrĩ wake rĩ nĩ kũrehe moritũ wake nĩ kũrehe ruo wa gatatũ nĩ kwaga gĩkindĩrio koguo kwĩna maroho ma kũmwagagia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake ma gũsturago ma kũmwagagia yani tuge kwagaga ũrĩa tugaga kwagaga ta maĩ mairũtũ-inĩ taguben thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na maroho maya rĩ no mahusike maroho maya nĩ makwao nĩmo marenda kũmũcokera thutha koguo kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũtorie maroho makwanyu nĩkĩona maragũcokera kũrĩa thutha gũsturago rĩngĩ na wĩna ũhoti koguo maroho marĩa nĩ mahoro ma gũkũhinyĩrĩria ũngĩona gwaku kũrĩ na maĩ andũ othe matahaga maĩ gwaku othe mena mĩtũngi nĩ kuga atĩa mĩrĩgateri nĩguo arori mĩrĩgateri nĩ mũrathime mũndũ ũcio thĩinĩ wake rĩ ena ciugo ena kĩndũ kwĩna gĩthima Ngai ambĩte no ateithie andũ angĩ thĩinĩ wa mũtũrĩ wake no gũkĩre andũ mena nyota cia mĩthemba mĩingĩ na kumanagia ciugo ciake rĩ Ngai amanyotore koguo kwĩna ministry nene mũno thĩinĩ wa mĩrĩgateri Karo wa Njau, Simon niliota nikikujiwa na ndege inanipeleka kwa mtu mkubwa kwa serikali kiu tũgũkiarĩtie mũndũ ũcio akĩrĩ agakĩrathimo mũno na mũtũrĩ wake nĩ ũkoĩ ministry yake nĩ ministry nene mũno ministry yake kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake kĩrĩa kĩnene mũno na nĩ gĩkamũ connect na andũ anene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake kĩrabatara no connection already Ngai nĩekĩrĩte ministry thĩinĩ yake Beatrice Macharia, ukiota ukienda kutoa pesa pin inakataa kabisa na tirita rimwe alafu unarudi kuota sister yako ana insist kuchukua kibeti yake au hena thĩna mũnene mũno tugaga ũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrathiĩ kũruta mbeca
ugakora mbeca toguo arona ni kunania okohe kindu shaitani akoretwo akirwa nake ni financial breakthrough thiini wa muturo wake na ti sister yake kwina roho urarua na amwe na mbeca ciake financial breakthrough no kwe mundu toyo agistirago muno nyonere yake ya mbeca kana hindi ciothe athii kuona mbeca ri ugakora kwi ngomera hiuka na mbeca ciake ikaga na no mutu cokeria hau murie kana niguo ni agutucokerio hau yungirota ati na mundu uria mwatiganire nake ukorage ni urarota nake muno kwina soul ties na mundu ucio thiini wa muturo wake agikorwo ni matiganire ni hinya muno hike kana hikanie tondu thiini wa keri thiini wa thi yake roho already soul tie yake ni muhete haya ungirota ugitwarithia ngari uyu riu ni gitaukaro ukiota ukiendesha gari na ukifika kwa mlima ukaremwo ni gwikira ngia uguo niguo muturo wake ukoretwo hana thiini wa ministry yake ni athiaga wega muno no thiini athi gukinya promotion ine yake ri ugakora ndaraingira thiini wa promotion ine yake kwina gustirago kumnene muno nigetha ingira thiini wa promotion yake no kuri guo ni athirathie wega kana maundu make ni athia wega muno no ni kurathimwo aiga ni kwamukira kirathimo giake ugakora ndarakinya kirathimo ine giake na no akwandikire kana niguo muturo wake hana Harrison Ngotho ungirota ukiruga mitaro ya sewage ni kuonania thiini wa muturo wake tuigire inde ciothe ungirota one raruga mitaro ya sewage kindu kia mbere o ni aratoria tondu kwina mitego thiini wa muturo wake etari miega wa keri kwina rejection irarwa nake no riu ri ni arona ni aramiruga kuonania atiri kwina maundu moru thiini wa muturo wake kana na ni akoretwo agitoria Nirathi nyambe na gutoria evanya guthie na ukiota brother ya dad akikujia pesa zangu zenye nauza kwa duka na alikufa kitambo uyu ni akuire na ni aragira mbeca iyo ni njuru muno iyo agiro ni kuhoya muno netigithukani nake na ukore mundu ucio kumanagia na hau nginya biashara yake agistirago mwena-ini ugie mbeca mundu mukuri arahota tegoka kugira mbeca thiini wa muturo-ini waku thiini wa kiroho already mbeca ciake cina magongona magikuo koguo mundu uyu arabatara hoere mbeca ciake muno tondu inyitithanitio na kirikaniro gia gikuo no akigua mundu ugwitwo evanya guthie haya Magidan ukiota unapanda mlima umebeba mtoto kijana na ni mzito sana no astirago mundu ucio already Ngai ni ekirite kirathimo thiini wa muturo wake na enda kirathimo thiini wake no thiini wa muturo-ini wake ri yani kana thiini wa promotion ine yake ri no akore agistirago muno kuingira promotion ine yake no already Ngai ni arekeire kirathimo thiini wake no kuingira thiini wa kirathimo ugakorwo kwina baria nyingi muno iramugiriria kana kwina vikwazo iramugiriria thiini wa muturo wake Agnes Wanjiru nake arotaga iroto nyingi no citiraereweka icio ni iroto njuru tugaga hindi ciothe ngirota iroto nyingi itararereweka thwina bara ya kiroho maita maingi ria ndume na bara cia kiroho nio marotaga turoto tutingo na kiroto atangihota kuereweka koguo arabatara kindu kia mbere amenye niki kirarwa nake nigetha ingire thiini wa thi ya kiroho ahote gutoria bara ciake thiini wa kiroho na nigetha kumanagia na hau ri ahote ku understand iroto ciake na no kuri iroto icio ni iroto cia bata muno nicio Saitani yeyeka thiini wa muturo wake haya na ukiota na nyoka mbili zikikuja kukuuma unapaa juu zinatoroka kama zimekasirika sana icio ni ngoma kwina nyoka cirakaraga atia riu tokore hindi igagikio gu kana ukona ni arakara ni enemy thiini wa thi ya kiroho no kure kwina thu irarwa nake kwina witchcraft irarwa nako kwina roho wa wararwa nake no Ngai ri akamuoya na iguru akautoria na Saitani akarakara muno Susan Isaac gwicire no waigua Jemima wa moyo aranjira please answer mine ukiota umetereza chini but huanguki uguo niguo Saitani arenda thiini wa muturo wake hindi ciothe ni ature thi atekwambarario kana akorwo agistirago thiini wa Psalms 40 niguo Daudi araiga no kura mundu ucio agithiuruka handu hamwe wa keri ndararugama ndaragwa thiini wa muturo wake yani ndongiuga ndangihota gutariria wega kana kirathimwe na kio kana ndari hau gatagati-ini haya Apostle Dr. Joyce Bridge na ni murata wakwa muno Apostle Dr. Joyce aroria atiriri ungirota mundu uwi akibanga gutunya nyumba yaku kwina ngoma na tugire to nginya kone mundu ucio kwina thiini wa muturo-ini wake ri kwina ngoma kindu kia mbere irarwa na ugima wake wa mwiri ugima wake wa mwiri irenda kurwa na ugima wake wa mwiri wa keri muturira wake
nyumba ehe ni aragia uhoro waku we mwenyewe okay muturire waku wa keri ni aragia uhoro wa mwiri waku okay kana indo ciaku cia bata okay kona ni kwina indo ciake cia bata saitani arenda kuiya okay muturire wake ona nyumba ni rugamagira family okay uguo to nginya akorwo ati ni murata ucio wake na no ukorwo niwe okay na no ukorwo ni mundu wi hakuhi ta murata wake no ukorwo ti ucio rona but no ukorwo thiru wathi akiro ni murata wake wake no ukorwo ni mundu wa hakuhi nake okay kana kone thu we ni ndaigua reke njoke mwena uyu wa YouTube nigetha nao matikone tande matiganire icio nguthomaga message cia Facebook watu wa YouTube na muona mko tuned sana gucoka haria ngutigireire na haya haha nitukuritie Shigs Njoroge asante Grace Muthoni mimi huota nimepata mtoto this time niliota nimepata kijana na nilikuwa namvalisha kanzu alafu alikuwa anaenda sijui wapi then watu wanashinda kwangu wakimuulizia ni kirathimo na kirathimo kinene muno na ni kirathimo gikuguciriria andu aingi thiini wa muturire wake gikurehe andu aingi Jane Jerry arauga atiriri the only hope niko nayo naotanga nikiandikiwa kwa mawingu na namba kubwa I love you sijui kama ni Mungu ama ni fallen angels kuna glory ya Ngai na kuna FIFA ya Ngai jariria andu haha nona kiroto giothe ungiona ukiandikirwo andu aria manjui muno na aria nderire hindi ya kwari na bara ya 207 ndonire itu ria tinika ke peace na rikiambiria kwandika maritwa o mundu akandikirwo maritwa make ngwiciria andu aria manjui muno kanitha itu ni ndamaheire uhoro wa kaundu kau kindu giothe ungiona ukiandikwo thiini wa kiroto wonere kwandikwo maita maingi wone kirandikwo thiini wa itu-ini kindu kia mbere ni glory na thiini wa muturo wake ruo ri itu already ni rimutiite wake kwina glory ikumutia kana mutiite thiini wa muturo wake na kumanagia na hau ndona ri andu aria twari nao to ndonire ni kipis kwa ndonaga muthenya itu rigitinika rikiambiria kwiyandika maundu o mundu akiyandika maundu make ngiona ati Kibaki ni kole 27 kole bara iyo ngiona ati kumanagia na hau ri ati gioka kiari kinene muno gigioka gikioya Kibaki kindu kia mbere ungiona kiroto randikirwo thiini wa itu ni kuonania maundu macio uguo niguo mari kana kwina glory ya iguru muno kana kwina hinya wa iguru muno uroya muturira waku Miri wa thank you. Miri wa Ngari arauga atiriri niliota nikiwa swimming mtoto akaanguka nikaenda kumsaidia akaninyonga mwana ucio akimuita juzi tena nikaota nikicheza na huyo mtoto na akanigonga kichwa na kutoka hapo nikaumwa na kichwa kiu kiroto tikiega kiu ni kia ngoma kaikacio kari mwana muru atia kiu ni kia ngoma na no kore kuma nagia na hau ri ni demons omanye yarwaga nake niki kiratumirwe nake swimming pool na akaitwo ni gwithambira thiini wa muturo wake yani kana ni guthii na mbere thiini wa muturo wake ni gukenerera thiini wa muturo wake koguo kwi ngomerwaga ni gukenerera thiini wa muturo wake ira muhura ku mutwe authority na agaturwo Simon Wanyoiki arauga atiriri Simon uria ndungata kurota thiku ithatu ugiakia thitima nyumba-ini njeru ni kuga atia ni kuri no theri munene muno Ngai aramuhe thiini wa muturo wake na ni tuigire haha ungirota kiroto kia mbere na gicokera rita ria keri na gicokera rita ria gatatu ni kuonania undu ucio wiho na nduguikara koguo kuonania ni kuri no theri munene muno Ngai ararehe thiini wa muturo wake ringi toko aturite nduma-ini no Ngai ni ekumuhe utheri munene kana kwina guthereruka guthererwo ni utheri munene muno thiini wa muturo wake no kuri utheri wa besha utheri wa guthii na mbere thiini wa muturo wake kurota mahiga makiuma iguru makienyuka kuma iguru makigwaga thi mahiga maramuringa kana matiramuringa ndigwiciria ni maramuringa thiini wa marenyuka makagwa mahiga ma muthemba uriku tucokerie tu apostle tondu Jesu menya ni higa reke tucokerio tumenye ni atia hau tumenye ni kuga atia haya ndiuka ni ukwenda thome cigano na Pastor Sam kana ukwenda atia thoma no problem tuguthi na mbere guthoma tondu na andu ni marori agandu ni makometereire gucokerio kiria uhoro wigi iroto na nitiramuona muno Eunice na mimi huota nikizama baharini na watoto wangu kiu tikiega tuga ni ara enjoy are you enjoying
no riu kiuria na tiriri arona agithambia na akizama kwanja ni kuzama kiu ti kiega kwina morito maingi muno thiini wa muturo-ini wake na no kure ciana ciake ikigerera morito maingi muno thiini wa muturo wao wake no kure irathimo ciake ikigerera morito maingi muno kana mundu ucio ni murathime no kure kiria Ngai amurathimite na kiori gukigia na bara nene muno kana gukigia na morito maingi muno thiini wa muturo wake wa gatatu no akore agite kirathimo giake indo ciake igithira kana ikiora. Jackson Muturi, tuko pamoja sana. Hazel Karanja, kuota ukifanya mtihani wa mathematics na haukuwa umesomea, yani haujui vile utaifanya juu haukuwa ukifundishwa. Ni kuonania already kwina test thiini wa muturo-ini wake no test ino ri Roho Mutheru wa Ngai ni kumu direct kuingira thiini wa level yu engi ona angikorwo ndoi Roho Mutheru wa Ngai ni kumuteithiriria kwina test iroka thiini wa muturo wake kana kwina level Ngai kumwambiriria na ndagũbatara tu arabatara tu grace ya Ngai imutware thiini wa level yu engi. Mary Nyamano arauga atiriri, niliota nikiwa kwa sister yangu kwa nyumba lakini haikuwa na mlango, nikajaribu kutengeneza mlango but ilikuwa ngumu sana na nilikuwa naona wezi wanapita, nalinda vitu vya sister yangu zisiimbiwe. Arabatara kuhoya sister yake muno. Ni kuonania thiini wa muturo-ini wake no gukorwo gutari na ruirigo either kana ni muhonoku ni muirigurire na no kure kumanagia na hauri kwina maundu moru muno thiini wa muturo wake maramubuata na no kure kwina maundu shaitani arenda kuiya thiini wa mwiri wake ringi iyo gima wa mwiri koguo ni arabatara kuhoya nginya atigirire muturo wa sister wake ni kwagia na ruirigo kana mwire either no atureka ni muhonoku kana ti muhonoku no kure atari muhonoku. Kiria giathekia ni Joan Abundo ati beshte yangu aliota akipiga president kiss kwa ndege. Kiu ni kiega kiu nani ngirota ta kiu kiragerete muno kono ni mundu rume no kiega ni ona kono mundu rume ni kiega akigura uraiga tugeithie Ngai cia kumumunyana kuyukania already Ngai ni gutuma we mwenyewe aiyukie kirathimo giake thiini nenyitira kirathimo giake. Haya, Ruth Wanjiru Maina, na ukiota na mtumishi wa Mungu mkubwa amekufa no kuhotekeka thiini wa muturo-ini wake kwina authority Satan arenda kwehera wake ni mundu ucio no ukore akuite yocio rarota nake kana thiini wa muturo wake kwi maundu Satan arenda kuraga ringi ma kiroho ringi mundu ucio ni mundu uhuthikaga muno ni Ngai no kure kumanagia na hau ri iyo icio cia Roho Mutheru wa Ngai ri niyo Satan aroraga kana authority ya mutumishi ucio niyo irakua koguo kwi maundu Satan arenda kunina thiini wa muturo wake kana akue riu we. Haya, mimi niko out of Kenya, every time naota nimerudi Kenya bila kujua, with nothing. Marafiki wananicheka. Kiu ni twaregana nakio na ni twagikanja thiini wa ritwa rĩa Jesu tondu kwina roho wa kumuconorithia. Wa gatatu wa keri kwina wa mbere kwina roho rarwa nake wa kumucokia na thutha. Wa gatatu kwina roho wa kumuconorithia. Ni twaregana na giconoko thiini wa muturo wake thiini wa ritwa rĩa Jesu na twatagaga ndugucoka Kenya uconokete ugacoka na indo thiini wa ritwa rĩa Jesu. Haya, thank you muno. Ekethie mwena wa Facebook wa YouTube. Mimi huota sana na celebrities na kuota na mahali kuna watu wengi kama sherehe mara mob sana. Kiu ni kiroto kiega tondu ni kuonania kwina glory Ngai ararekereria thiini wa muturo wake thiini wa muturo wake kana kwina gukenerera thiini wa muturo wake niguo Ngai ni agatuma akenerere muturo wake kana Ngai ni agutuma akenerere muturo wake niguo kana ni arakenerera muturo wake niguo. Haya, Pastor Sam, ona itana baguthoma ndumiriri ngino ni guthi na mbere guthoma ri wanjirire iroto ni maita matatu na wega tugataragiria andu uguo nigetha makamenyaga ni kuri iroto cia Ngai cia Shaitani na iroto cia mundu na iroto cia andu na no nyende ubabanue hanini nigetha hihi ona mundu akiuria kiroto ri agakoragwo akimenya arakiuria na base iriku. Iroto cia andu ni iria mundu arotaga tau no urote ringi wendagia waru wambie hinde ciothe urotaga ukiendia waru urotage na waru kana ukarotaga wina kinango wi kinango wina mugunda wa ikaigana wa waru riu nikio kiroto kia andu wake no ko uritio ni Saimo aya
kana ukorwo wendete Saimo kana ukorwo wendete Saimo riu no urote nake niguo tondu kiu ni kiroto kia andu okay no kiroto kia Ngai ri ni kiroto hindi ciothe kirehaga tondu maita maingi Ngai aragia maundu maria egwika thiini wa miturire itu okay na kiroto kina Ngai ni wiguaga na kwi iroto cia ngoma tezi cia kurara ukiripwo wagatatu kutengerio ukiumbukaga kundu raikio marima icio ni iroto cia ngoma okay ile icio ni cio tofauti wa iroto na tugaga kiroto giothe kina Ngai ni giguthinagia muno kina Ngai ona gitiriganagira ro uguo kana ukira ukaigua kiroto kiu ni kiraguthinia na tuigire haha Ngai ni akurehagira kiroto ringi nigetha akumakie ni ku iroto cia kumakania na ni cia Ngai ringi uguthiite uragereire gacira gatari kega ringi kao tharia ringi Ngai no akurehere kiroto urwarite mukingo ukire umakite riu Ngai arenda kumanagia na hau niguo arakuonia gacira ku urageragira ti kega arenda kumanagia na utigane na maundu macio na nigetha umucokerere tondu Ngai ni arehaga iroto cia guoya nigetha tukanie okay icio cioneki no wikare uguo wone tari video kana tari TV na cioneki maita maingi ciumagira gukorwo gwihana alafu cioneki no igue maita maingi mundu onaga tari gatoro ka munyita tita gatoro ka munyita na kumanagia na hau thutha wa ndagika imwe no ukorwo wonete maundu mata ithaa rimwe ungikorwo ni gutariria icio nicio cioneki okay haya he mundu uranjuriria atiriri Pastor Sam ati mũhunjia wake ri unjire kana kiroto giki ni genuine mundu uyu eciena gathina nako nona no ru mũhunjia wake ri ararotire kiroto ati Ngai akimwira kiria uyu agirirwo ni kuruta kiu ti kiega ati riu ni kana tari we Pastor Sam uke unjire atiriri Saimo ndarotai ndero atiriri urabatara kundehera kina uke na gabahasha kiugo kia Ngai kiugite ona biu wothe uthimwo na kiugo kia Ngai na nikio nginya iroto tucithimaga na kiugo kia Ngai ndungitaura kiroto roguo gitaringanite na kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni kiraiga turute bahasha ringi toko pastor ri ndiko iroto cia maheni ni turi cirora haha thiini wa Biblia iroto cia maheni iroto cia ngienda kindu kwira Saro kana gwi Saimo ringi no njuke ndimwire ndotire unengerete ng'ombe na higo ndiamenya Lazaro ng'ombe ta 30 riu ndirenda riu nigetha nengere mwe ni iroto cia kwirira iroto cia nda icio ti njega koguo giki no gikorwo kina gitari ndikwenda gukijudge no but ni arabatara Ngai age confirm na mundu ungi bas no go ndiramwirire atiriri thie weterere Ngai ambia kwaririo nawe tondu no akwaririe kana age confirm na mundu ungi thengiu muno ni gucokia hau reke thie na mbere ukiota kama umeshikwa kwa kosa la kuua na inside your heart una feel huyuko guilty alafu ujipate jela yenyewe ndio yenye mama yako ndio amefungwa na for real sio mama yako alafu mama alikufa kitambo tikiroto kiega muno thiini wa muturo-ini wake already ni munyite wambe umenye uguo na thiini wa muturo wake ri enjera na njera ino ri niyo mamu wao ohetwo na mamu wao ni akuire koguo ni kunene ni kuri maroho makwao kindu kia mbere mararwa nake wagatatu maroho maya ri maramunyitithania na kirekanio giako na marenda mamuturie njera kana maroho maria moragire family yao kana maria mathamakaga thiini wa family yao ri nimo maramunyita na nikio ne kuigirwo ingireirwo na tugaga kiroto giothe ungirotagwo ne njera kana wi muohe oguo niguo muturira waku uhana he handu tangikira na he kindu kirarwo hamwe nawe wi njera fulani wi njera thiini wa muturo wake no kwa thiini wa muturo wake he handu atakiraga wagatatu he irekanio ciakwa arathondeka aranyitithanio nacio na kumanagia na hau no akore agisturago muno thiini wa muturo wake tondu already shaitani ni amuingiritie thiini wa njera yakwao Pastor Sam ngoria atiriri tondu ringi ni ukoraga ringi ni kuri andu taru last time he ni twaragia muno horo ira tondu gakora ringi he mundu ura geria comment ringi against uri uraria thiini wa mandiko taru tugeta New Testament ri Ngai ni ahuthagira iroto thutha wa Jesu guka na agathie ni ndeire haha Saimo na andu matigage kuhenio haha niguo na ni njugaga haha na nikio tugaga ona bigo the tuthime na kiugo kia Ngai niguo gutire hindi Ngai aria na iroto
muno niguo ta kahinda gaka ga Kristo Okay. na kumaragia na hau ri Kristo okire emugurie na ngiko hindi andu mabatarite kwaririo ni Ngai ni kahinda gaka Kristo oka niguo na nikio kindu kia mbere ri thomera thini wa Mathayo Mathayo 2 Mathayo 2 no ho thiete oro riu na ihenya muno o andu thie na mbere gutuma kiria ciuri iria wina cio nĩ ngũcithoma mwĩtĩkĩre tu tũthome ibuku rĩrĩ ona ambĩrĩrie Mathayo 1:20 njoke rĩu thome comments cianyu Mathayo 1:20 ĩkuga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio rĩ atĩrĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ Jusufu mũrũ wa Daudi ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku ngoja no wa direct nĩ mũraika wa Ngai kĩroto-inĩ amwĩra atĩa ndũgetigĩre na tugire okwehe kĩndũ Simon nĩ ngwenda kwĩra mũroreri witũ haha kĩroto gĩothe gĩa kwarĩrio maita maingĩ gĩtaũkaga direct tarĩu mũndũ no oke kĩroto-inĩ na ndũmũĩ wĩigua gĩkwĩra atĩrĩ Simon ĩkona thĩinĩ wa kĩroto kĩu gĩkoragwo kĩ direct ũguo nĩguo Jusufu arĩrio erwo atĩ ndũkae gwĩtigĩra koguo mũndũ ũrĩa wamwĩkĩra hinya-rĩ no nĩ Ngai mũraika agerera njĩra ĩrĩkũ kĩroto nĩguo thoma thĩinĩ wa Mathayo 2:12 ongĩhingũragia ibuku rĩu rĩ wanjĩra Mathayo cigana 2:12 nĩ andũ othe marotaga gũtirĩ mũndũ ũtarotaga yarĩa mugaga matirotaga nĩ kũiywo iroto ciragwo kana makarota makariganĩrwo magakorwo mati-connect wega na igũrũ kana no gũtirĩ mũndũ na ũtarotaga tondũ tũigire hĩndĩ ĩrĩa ciothe twathiĩ tũrorĩ tũingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho na Ngai ndaragĩria mũndũ tondũ nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku Ngai atwaragĩria ithuothe tondũ twĩ ciana ciake ũguo mũndũ ũrarũa na kĩroto rĩ arenda kuga gũtirĩ thĩ ĩyo ya maroho tondũ rĩrĩa wĩ toro wĩ thĩinĩ ya maroho rĩ ũngĩkĩona atĩa maũndũ physically ndũngĩmona arenda kuga Ngai ndaragia na kũhe hĩndĩ Ngai egũ nĩ gũtwarĩria na iroto mũno rĩ nĩ hĩndĩ ĩno ĩyo metaga ya grace nĩ hĩndĩ ĩno Jesu ekuo tondũ nĩ tugire harĩa roho mũtheru wa Ngai hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ nĩ kũnyita nyitaga andũ agoka agakora Jeremiah akamwarĩria tondũ kĩroto nĩ njĩra ya ũnabii ũmenye kĩroto nĩ njĩra ya ũnabii na nĩ njĩra ya Ngai gũtwarĩria kahinda-inĩ gaka Kristo ekuo rĩ nĩguo Ngai agĩrĩirwo nĩ gũtwarĩria mũno tondũ ithuĩ rĩ nĩ ndaigire haha ti kũihũrio tũihũrĩtio nĩ roho nĩ gũitĩrĩrio tũitĩrĩirio roho na andũ a tene rĩ nĩ kũnyitwo manyitagwo kwanja nĩ roho akamũnyita ndagĩka ĩmwe agathiĩ no rĩu ithuĩ rĩ nĩ kũihũrio tũihũrĩtio nĩ roho ta reke njĩre mũndũ ũratũthikĩrĩria haha roho mũtheru wa Ngai kana Ngai rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga hana ndutura na nĩ mũhoreri mũno na Simon ta reke niĩ hĩndĩ ndagwĩte na nĩ njugaga haha no kwĩ hĩndĩ Ngai anjaragĩria mũno kwanja nĩ hĩndĩ ĩyo ndagwĩte niĩ ndathiaga nginya kĩrabu nginya ngambĩrĩria gũtaũrĩra arebi iroto na gũtirĩ mũndũ ũramwĩra nĩ ndaũraga mũndũ agoka rĩngĩ akangũra hau nginya rĩmwe ngarigwo atĩrĩ kohoro wa Ngai ũkoragwo hana atĩa mũndũ agoka akanjĩra rĩngĩ ndotire ũũ tarĩu he njamba yangorire kĩrabu na twanyuaga nawe kĩnjĩra atĩ niĩ ndotire rũgiri rwakwa ndona atĩ rũgiri rwa gwitũ rũhohete rwacoka rwoma rwacoka rwothe rwaitĩka njamba ĩyo rĩ ona ndĩatukithirie ndamĩte ũrĩa kĩroto yathire gĩthecwo na kahiũ na igĩkua na yokire harĩa tũikarĩte ĩgoka ĩkanjũria kĩroto na hingo ndagwĩte tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩ ndeheragia kĩheo nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa Bibilia na kĩo gĩtũmaga wone andũ makĩagana tondũ no wagane na roho mũtheru wa Ngai angĩkehera tau kwanja andũ nĩ hinya mũno roho mũtheru wa Ngai eherie kĩroto thĩinĩ waku na haha nĩho gĩtũmaga wone andũ makĩhũra kanitha atĩ pastor ũcio na nĩguo gĩtharia na nĩguo ahũthagĩrwo nĩ Ngai ũkũhũthĩrwo ũgĩtharagia tondũ kĩheo kĩu Ngai akĩigaga hau nĩgetha akona gĩa gũgũtuĩra nakĩo haya haha kauga atĩrĩrĩ Mathayo 2:12 na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ ũyũ nĩ Jesũ hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo rĩ na tondũ Ngai nĩ amenyaga mũndũ wĩtagwo Herode rĩ ũraga Jesũ rĩ Ngai amĩkire cua nĩ aria na Joseph na njĩra ya kĩroto akĩmũkania tondũ Ngai nĩ atũkanagĩria thĩinĩ wa kĩroto-inĩ Ngai nĩ atuonagia thũ citũ thĩinĩ wa kĩroto-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩkũrũ kana nĩ kĩerũ gĩkĩ nĩ kĩerũ
na nä tona Ngai akäaria na kä roto nä araria na nä tåigire gå tirä kä rä kanä ro gä kå rå na kä erå nä guo kä rä kanä ro gä othe nä kä rä kanä ro kä a mbere rä Ngai athondekete na må ndå akä thå kia kä rä kanä ro kä u kä rä kanä ro gä kä twätaga kä erå rä Ngai athondekire na Jesũ afta må ndå gå thå kia kä rä kanä ro koguo kä rä kanä ro kä erå na gä kå rå ä yo nä yo meaning yayo na kä o tå mä taga testament. Thengio ndiå kana nä å kwenda Pastor Sam thiä na mbere gå thoma nä å gå thomera rä rä Mathayo 2:13 nä wathomai Mathayo 2:19 Mathayo 2:19 njoke tå coke harä a comment-inä 2:19 ĩkauga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ Herode akua mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri. Ngoja nĩ amũ direct amwĩra athiĩ na hingo ĩyo Herode akua rĩ mũraika wa Ngai rĩ akiumĩrĩra mũndũ wetagwo Joseph na kĩroto akĩmwĩra rĩu ũkĩra oya mwana na nyina mũcoke tondũ Herode nĩ akuĩte nĩguo tondũ Ngai atwaragĩria na njĩra ya kĩroto na wa kerĩ Ngai nĩ atwaragĩria hĩndĩ ĩrĩa tũraikara na Ngai nĩ atwaragĩria matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai angĩgũkwarĩria ũhoro wa mũthĩ Ngai angĩkwarĩria ũhoro wa rũciũ na maita maingĩ iroto iria twĩkaga atĩ tugire ũngĩrota kĩroto maita merĩ matatũ nĩ kuonania kĩroto kĩu nĩ gĩkũhinga na ihenya. Reke thiĩ na mbere gũthoma thomera ĩno Mathayo 2:22 Mathayo 2:22 ĩkuga atĩrĩrĩ ndaruta Mathayo 22 Mathayo 2:22 ona no ambĩrĩrie 21 ĩkauga atĩrĩrĩ nake agĩũkĩra akĩoya mwana na nyina agĩthiĩ bũrũri wa Isiraeli na rĩrĩa aiguire atĩ Arikelau nĩwe ũrathamaka Judea ithenya rĩa ithe Herode agĩtigĩra gũthiĩ kuo na arĩkia gũkanio nĩ Ngai na kĩroto agĩthiĩ ndwere cia Galili. kuonania ũrĩa tugire haha nĩguo Ngai nĩ atũkanagia na njĩra cia kĩroto na no ũkorwo gũthiaga taũni imagine Saimo na mũrori witũ Ngai agũkanie akwĩra tiga gũthiĩ taũni na kĩroto Ngai akwarĩrie ikara mũciĩ kana thiĩ handũ hana Saimo na mũrori witũ maũndũ nĩ marĩ mekĩka ukona atĩ Ngai na maũndũ nĩ ndarotete Saimo nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ta reke ngwĩre niĩ mbere yakwa thiĩte Mombatha rĩ ndambire kũmĩthira kĩroto-inĩ na ndiathiĩte Mombatha rĩngĩ no thĩinĩ wa kĩroto ndarotaga na Mombatha na ndathiĩ ngona Ngai no ũrĩa ndarotaga mbere ya thiĩte Naikuru rĩ ndambĩte gũthiĩ kĩroto-inĩ tondũ Ngai rĩ Saimo na mũroreri witũ rĩ atũmbaga tũoparĩtagi na kĩroho Ngai ndatũmbaga tũoparĩtagi ũguo ta mũndũ ta andũ a kawaida na nĩkĩo gĩtũmaga andũ a devil worshiper na andũ aya cio andũ a ngoma nĩ mahotaga kũoparĩti na kĩroho ithuĩ andũ arĩa tũhonokete tondũ tuonaga maũndũ nĩ ma kawaida tũtihotaga kũoparĩti na kĩroho no Ngai atũmbaga nĩgetha tũhotage gũthiĩ na kĩroho tũhotage gwĩka maũndũ ma kĩroho njikare haha ndirĩ America ngarota ndĩ America na ndathiĩ ũguo nĩguo ũkahana tondũ nginya andũ a ngoma mahingagia mission ciao me thĩinĩ wa kĩroho wa kĩroto. Haya reke thiĩ na mbere rĩu gũthoma Acts 2:17 Acts 2 atũmwo 2:17 ĩkuga atĩrĩrĩ Ngai akuga atĩrĩ rĩrĩa matukũ marigĩrĩrio magakinya matukũ rĩu nĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria rĩ tondũ nĩ makinyu rĩ nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa nĩ ngaitĩrĩria either kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa matukũ-inĩ mau ma kũrigĩrĩria nĩ agaitĩrĩria Saimo aitĩrĩrie o mũndũ wothe ndanaiga nĩa kana nĩ pastors ndanaiga kana nĩ bishop ndanaiga kana nĩ acirika aiga nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa nginya ciana na ariũ anyu na aarĩ anyu na ciana cianyu nĩ makarathaga mohoro nao anake anyu monage cioneki nĩ makonaga cioneki nao athuri anyu marotage iroto nĩ makarotaga iroto matukũ marĩkũ matukũ mau ma kũrigĩrĩria na twĩ matukũ marĩkũ nĩguo okwa he hĩndĩ Ngai araria na agĩrĩirwo nĩ kwaria nĩ matukũ maya nĩguo na nĩ njugire haha niĩ ndingĩtungatĩra Ngai ũtanjaragĩria nĩguo Ngai ĩtaragia nĩ Ngai ya mĩhianano nĩ Ngai ya mũtĩ nĩ Ngai ya hĩndĩ Ngai ya ng'ombe icio nĩcio itaragia Ngai cia Dagoni Ngai cia Dagoni ona cio ciagĩtĩire Ngai tondũ rĩrĩa cingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ciothe ciaunĩkangire ikĩ worship Ngai. Haya
Haya, ukiota ukiwa primary na uliota kitambo inamaanisha kiu ni twacoketie na ni tugucoketio ringi kiu tukauga ni roho wa gucokia na thutha. Okay, na he Pastor Luke ni ahuranaga muno na uhoro wa iroto ndiwe niki. Ndiramenya niki Pastor Luke gitumaga ahurane na uhoro wa iroto uguo. Na last time ni ndonire a comment muno ona thaa ici no ndirona arũite muno munengere mabuku mau athome Mathayo 2:13 tondũ ndaiguire kiuga horo wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩerũ no athome Mathayo 2:19 no athome Mathayo 2:13 no athome Mathayo 27:19 no athome Mathayo 2:22 ndaiguire kiuga horo wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gwĩciria kũringana nake nĩkĩo gĩkĩ nĩ kĩerũ na kĩraria horo wa Jesũ na ithuĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ tũtigĩtie hanini kwanja tũhane Ngai. Okay. Haya, reke tuthie na mbere guthoma kiria comment cia andu we ni nyingi ndiwe ngwambiriria kuno no tugukirora no gitothomaga ri andu ayo othe matingĩkorwo nĩ agoroki na tũhunjagĩria andu maragia tũhunjagĩria twaragĩria andu maragĩrio na iroto na ikahinga tũtirarĩria andu matarotaga niona ingĩakorwo ta rĩu niĩ nĩ makaga ngarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ nĩ kũgeria gwĩtuĩria mũno by the way nĩko ndaiga atĩrĩrĩ tũtirarĩria andũ mataragia tũrarĩria andũ marotaga na iroto ciao ikauma tũrarĩria andũ matongoretio nĩ iroto na makinyĩte hau koguo tũtirarĩria andũ mataragia twaragĩria andũ mataragia no ũyũ nĩguo thĩna wa rĩrĩ Saimo ũyũ nĩguo thĩna wa kanitha ũyũ nĩguo thĩna wa andũ a Ngai tondũ andũ a Ngai matiũĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka Saimo ndaiga angĩkorwo Ngai ndangĩnjarĩria ona kĩroto rũa rwa ngano angĩkorwo Ngai ndangĩnjarĩria na kĩroto niĩ ndingĩtungatĩra Ngai ũcio tondũ Ngai ũcio ingĩmenya na kĩkena rĩrĩa ndĩratungatĩra Ngai wega kana rĩrĩa itaramũtungatĩra na to nginya Ngai ahũthĩre kiugo gĩake nĩtũĩ Ngai nĩaragia na kiugo gĩake nĩtũĩ Ngai nĩaragia kuma na thĩinĩ witũ na nĩtũĩ Ngai nĩaragia na iroto na angĩkũhe kĩndũ Ngai aragia nakĩo nĩ iroto na rĩu iroto ici rĩ ndaiguĩte hingũ ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa direct ici rĩ nĩ direct nĩguo nwanyita na akahũthĩra nginya araika ake tondũ araika nĩ messenger akũrehe ndũmĩrĩri ona rĩu thaa ici twĩna araika haha na no mende gũtũrehera ndũmĩrĩri ya Ngai mangĩenda tondũ ithuĩ twĩ ciana ciake na nĩ njugire haha Ngai ndaragĩria mũndũ tondũ nĩ mũhonoku kana ndarĩ mũhonoku ta rĩu rĩ na nĩ njĩraga andũ haha atĩrĩrĩ niĩ Roho Mũtheru wa Ngai na mũndũ ũratwĩrorera haha na ici nĩcio ciugo iria cia ma Roho Mũtheru wa Ngai okire mbere ya tũhonokete tondũ nĩwe watũiguithirie igũrũ rĩgiĩ mehia maitũ okay hau nĩ hega mũndũ gwĩtwo Peter Njenga arauga atĩrĩrĩ arotaga akĩruta thamaki nene mũno iria-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Peter Njenga kũihũrĩte kĩrathimo Peter Njenga nĩ ũgatonga na Ngai nĩ agagũtheremia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩrota na thamaki nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ agakwambararia mũno nĩ ũgatherema thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna increase. Okay. Sarume Kamande arotire bengi yakĩtwo mũgũnda kwao gatagatĩ. Ĩni mũndũ ũcio nĩ agatonga. Okay. Kwĩna maũndũ atagaturagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kwĩna mĩthithũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Okay. Atĩ ũyũ arotire aiyĩtwo thimũ yake agacenjanirio na ĩngĩ thũku. Ũguo nĩguo shaitani ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No kũrĩ kumanagia na hau cioneki na cioneki njega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no kumanagia na hau rĩ shaitani nĩ acenjanirie muonere wake mũtũrĩre wake communication ciake igĩcenjanio no kũrĩ iroto iria ararota thaa ici nĩ iroto cia ngoma. Oh. Okay. Mundu gwĩtwo Teresa Karanja niliota nikifanya harusi na nikawekwa pete inakaa crown like 5 years ago but still single and struggling to get married at 30. Tacokera kiroto kiu arotire akihika agikirwo bete thaka muno no nginya thaa ici ndarĩ ahikana no arang'ang'ana kũhika no akore thĩinĩ wa mũthĩ wa kĩroho nĩ mũhiku na kumanagia na hau rĩ kwĩna kingdom ya mwena ũrĩa ũngĩ already ĩmũhikĩtie koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ no akore agĩcituragwo mũno kũhika na nĩkĩo kĩratũma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũhiku koguo nĩ mũtumia wene arabatara kĩndũ kĩa mbere gũthũkia kĩhiko kĩu na kumanagia na hau nĩgetha one mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya kĩroho ĩno tũtũraga rĩu tondũ thĩinĩ wa kĩroho nĩ mũhiku. Okay. Kukua jirani anaingia bedroom yangu na kutaga mayai na pia akapupu kwa bed. Hey. Ngũkũ ĩno nĩ yake mĩorĩrĩ rĩu ũgũrekia nĩ hakiuma hega ĩno rĩu kũmĩa ndĩagĩthũkia no ũkora thĩinĩ wa rest yake kwĩna thĩna mũingĩ mũno na akorwo na mũthuri kumanagia na hau kĩhiko kĩu no gĩkorwo kĩna thĩna na kĩhurũko gĩake already nĩ ti kĩega gũkora ngũkũ ĩmĩte ũrĩrĩ
na nona kia mbere kiuma nĩ kĩega kwĩna matunda no thĩinĩ kwĩna matumbĩ kwĩna gũtherema kwĩna gũtũrĩkania no thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩ wa rest yake rĩ kwĩna thĩna kĩhurũko gĩake kwĩna thĩna no kwĩ mũndũ ũcio rĩ ona nĩ atheremaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no kĩhurũko-inĩ gĩake rĩ rĩrĩa kaiga nĩ kũ rest rĩ nĩ gũgakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno indo icio no ciage kũmũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na ni uyu nake Susan Wambui arotaga aiyetwo indo ciake cia electronic thiini wa nyumba yake. Uguo ni kuonania thiini wa cioneki ciake thiini wa mũtũrĩre wake maundu maria mangirehe ũtheri thiini wa mũtũrĩre wake communication yake ciothe cina thina. Haya Margaret Maina arotaga akiumbuka tugire ti wega kurota ukiumbuka. Ti wega. Kurota ukiumbuka ti wega Margaret tondu we ndwagirwo ni kuumbuka. Haya ukiota bro yako ameandikwa dates kwa kichwa na zikubuka paka saa hii but jina ilikuwa imeandikwa na lugha sielewi. Arafatara kuhoya Ngai thiini wa mũtũrĩre wake andikitwo amenye date ni brother yake amenye niki kiandikitwo tondu kindu kia mbere no kora thiini wa mũtũrĩre wake kwina kĩrĩkanĩro shaitani athondekete thiini wa date ni ĩrĩa rĩngĩ kwina maũndũ mangĩhandĩka thiini wa authority yake koguo nĩ arabatara kũmenya kindu kia mbere niki kiandikirwo kuma hau gũtigakorwo nĩ covenant cia shaitani ithondeketwo. Saimo ona tũgĩthiaga rĩ thomera Mathayo 18. Ona ngwendaga gusupport undu ungi atiriri Pastor Sam. Ndenda wambe uthomera ino. Imwe tu. Ni ndiraguthomera. Ni gusupport na njira iroto ri. Ni ndi mwana ndi kindu class I think I was in class 6. Ndarotire gwitu ri, gwitu ni Njoro kundu gwitagwo Kihingo. Na ngwiciria hindi yo ya clashes ri. Ithui ni to affectirwo muno. Ni ndarotire kiguo kiumite na ku rugongo. Na gioka kihatite nyumba ciothe. No anyita riu ndona kaindo ciroka cihatitwo ithui tuona riu ni kura tuoraga na ngira my mom ngimwira uria ndotire witikie kana orege Sunday yo yokire kukwa cine tuguothe kuri iguru na gukarwo bara yari nene muno uguo ndongiuga iroto ati Saimo tareke ngwire twaragiria andu marotaga na iroto ikauma tau ni utagioka kunjira atiriri ati Ngai ndanjaragiria na njira iyo utaki uria Ngai anjaragiria na to nginya njaragiria uria kwaragiria na nitugire ni kuri level toko ndukinyite level ya kwaririo ni Ngai na kiroto kana kwaririo kana kwaririo toko uri mwana okay Mathayo 18 Mathayo 18 10 kwambĩrĩria 8 Mathayo 10 kwambĩrĩria 8 ndona message ni ciukire muno thomera ici nĩngũthoma message icio ciothe mũtikamake. Honagiai andũ arĩa arwaru ambĩrĩria 7 na mũgĩthiĩ rĩ heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ. Ũyũ nĩ Jesũ kindu kia mbere ri nigetha amure arutwo ake ri amatume mathi makahunjia ri amera atiri thiei muheane uhoro uria mwega wa keri ri thiei muhonie andu aria arwaru na muriukagie aria akuũ andu aria akuũ na mutumage aria mari na mango mathere na mutumage andu aria othe mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu ngoja na muingatage daimono ciume andu niguo ici nĩ cio iheo iria kana ino nĩyo qualification ya mundu wothe mutume nĩ Ngai. Kindu kia mbere nĩ kũriũkia andu aria akuũ matakĩriũkaga nĩ gũkwĩra twagĩrĩirwo nĩ kũriũkia andu aria akuũ. Wa kerĩ nĩ gũtheria andu aria mena mango. Wa gatatũ nĩ kũingata ngoma tondu thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tuikaraga rĩ Saimo nĩ kũrĩ maroho na ithuĩ rĩ andu aria ithuĩ tũhonokete rĩ either kana wĩ pastor kana ndũrĩ bishop twagĩrĩirwo nĩ gũkũma ngoma na gũtũma ciumie andu tondu no nginya tuingire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no thĩna witũ rĩ Saimo rĩ tũtingĩraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondu maũndũ maya mothe ma ndaimono rĩ nĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩkuo Ngai atũthomithagĩria maũndũ ma kĩroho tũtithomithagĩrio cukuru ya maũndũ ma kĩroho nĩ rĩrĩa twacerio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa itu rĩa gatatũ hingo nĩguo Ngai atũhuragĩria maũndũ maya ma kĩroho Ngai agakuonia na iroto Ngai agakuonia na njĩra yothe tareke ngwire ũguo raiga niĩ my mom de class tu nĩ ndamenyaga nĩ egũkua ngamwĩra your mom okay de tu tondu niĩ ndarotaga gwitũ hĩndĩ ciothe my mom agĩthikwo na ngona andũ marĩrĩte nginya ngoragia andũ atĩ ngona andũ maihũrĩte gwitũ maranjũria atĩrĩ irima rĩa mami tũkwenja ha haiya ngona ningĩ nginya kaburi atĩ nĩ omba
Okay. Nĩ ya mami nĩ athikwo na mahũa mothe nĩ maigĩrĩrwo na njugaga ko nĩ to mũthĩ ũguo my mom ndangĩakuire gĩkuũ kĩu akuire tondũ nĩ ingĩareganĩte na gĩkuũ gĩkĩ tondũ Ngai atũguragĩria maũndũ maya nĩgetha tũrũe mbara citũ nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ nĩgetha tũrũe na ngoma no rĩu kuga atĩ Ngai ndaragia Saimo nĩ kuonania atĩrĩ Saitani nĩwe waragia tondũ na gũkũ gũkĩna ma agent gũkĩrĩ na ngoma Ngai witũ nĩ gĩtaigua Ngai witũ ndarĩ kanua ndingĩtungatĩra Ngai ta ũcio. Okay. Ngai ũtaraigua na Ngai ũtararia. Ngai ũtaranjarĩria. Ingĩmũtungatĩra tũtwarane nake kũ? Nĩma. Niĩ ndingĩmũtungatĩra. Pastor Luke nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, tũtiraregana na kũrota, tũraregana na kĩrĩa gĩtaringaine na kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai atũririkanagia kĩrĩa twatuĩkire rĩrĩa twetĩkirie Kristo. Atũririkanagia tũrĩ ahotani, atũririkanagia tũrĩ athure, no iroto cia gũcogera ngũĩ na rũmena icio citiumaga kwĩ Ngai. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Saimo na Pastor Luke na wendo wa Kristo Jesu. Ngai twagĩrĩirwo nĩ kũhe Ngai njĩra ĩrĩa egũtwarĩria nayo kana tũmwĩrage Ngai atwarĩrie ũũ. Aca. Kĩũria Saimo na njũrie Pastor Luke. Ngũĩ ndĩrehagwo nĩ andũ arĩa kwanja matarĩ ahonoku. Ngũĩ ĩrehagwo nĩ andũ arĩa matoĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte onabii wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. No nginya kĩroto tũrore kiugo kĩa Ngai. Kĩroto kĩraiga atĩa? No nginya ũgĩtaũra kĩroto Saimo taũre na kiugo kĩa Ngai. Thima na kiugo kĩa Ngai. Ũgĩthime na kiugo kĩa Ngai. Tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuuma nja wa kiugo kĩa Ngai. No tũkiuga atĩrĩrĩ Saimo ndũkũhunjia tondũ kwĩ andũ mekũrwo na kiugo kĩa Ngai. Aca kwĩ na Farisai na Sadukai na andĩki marũa o enyewe na andĩki a watho mathomete kiugo kĩa Ngai na matũraga mahũraga na Kristo Jesu na matũraga marũaga na injiri. No ithuĩ injiri itũ rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ akũraihĩrĩria andũ, twagĩrĩirwo nĩ kũrehe injiri hakuhĩ. Twagĩrĩirwo andũ ta aya mararota kĩroto rĩ tũkamataũrĩra iroto ciao tondũ Ngai nĩ aragia na kumanagia na hau rĩ tũigire haha Ngai agakwaria Saũlũ athiaga kwago. Okay. Saimo ko ũmũthĩ andũ aingĩ no mahote iheo icio cia Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ ũgũtũma ndĩciaria haha kana ndĩciarie tũcicokie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Pastor Luke thĩinĩ tũngĩteithia kanitha mwĩrĩ wa Kristo Jesu ũtige kuoneka kanitha wĩna heho, ũtige kuoneka kanitha mũhinyĩrĩrie nĩ ngoma, no tondũ andũ a Ngai matiendaga kũrehe iheo icio cia Roho Mũtheru wa Ngai. Ndambĩrĩrie kwaria ũhoro ũyũ wa Ngai handũ ha Saitani arũe naguo o ndungata iria cia Ngai nĩcio irũaga naguo. Handũ amenya atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩheanĩtwo nĩgetha gĩteithie mwĩrĩ wa Kristo Jesu. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩheanĩtwo nĩgetha andũ matigakue thĩinĩ wa bamĩrĩ. No rĩu werĩ ũrahũthĩka kũnina handũ ha gũgĩkĩra hinya na tigĩakwa niĩ hatirĩ handũ kĩrateithia. Aca ndĩrateithia mwĩrĩ wa Kristo Jesu tondũ iheo ciothe iheanĩtwo nĩ Ngai ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kanitha hinya. Ũguo ũrenda kuga atĩ rĩu andũ arĩa moĩ kiugo nĩo mahũthĩkaga kũhũra handũ mahũthĩke. Tareke ngũtarĩrie ngwĩre andũ arĩa moĩ kiugo kĩa Ngai kana andũ arĩa eterĩ nĩo mahũthĩkaga nĩ Saitani kũhũra kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo njaria haha atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩatũmaga ngĩingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo hanini tondũ iheo ici ciheanĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo kĩatũmaga andũ maige atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha gũtirĩ ciama ikoragwo na kwaganga, gũtirĩ maũndũ tondũ kanitha nĩ yahinyĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha handũ ha mekĩre mwaki wa Ngai thĩinĩ wa kanitha andũ methe kanitha. Simoni nĩ ngoretie aroti akorino metagwo aroti nĩ kũrota tondũ kwake andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai nĩ akorino na Ngai amahũthagĩra na njĩra ĩyo ya kũrota mũno. Na nĩ ũkũhe kĩndũ ngwĩra mwĩroreri witũ njĩra ĩrĩa Ngai akũhũthagĩra ndũkae gũkirio nĩ mũndũ. Angĩkorwo Ngai akũhũthagĩra na iroto we nĩwe akũhũthagĩra ũcio ndarahũthĩka tondũ ndakinyĩte level ĩyo ya Ngai. Wewe ndaigua ndũkae kwĩrwo andũ aingĩ me kaburi-inĩ mangĩheo kamweke magũkĩra mangiuga nĩ ndarotete. Mwathani nĩ anjarĩirie tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai ataragĩria. Ngai nĩ atũkanagia nginya thĩinĩ wa kĩroto. No tũtikiuga atĩrĩrĩ iheo ici tikũruta wĩra rĩ nĩgetha itikũhũrithania itikahũrithania andũ, no nginya ciothe ihũthĩre ũũgĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩheo ona Biblia ĩno ĩkĩhũrithanagia andũ. Ĩno Biblia nĩ andũ igana ĩhũrithanĩtie no nginya ĩhũthĩrwo na ũũgĩ na iheo cia Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩcikunĩkĩria tondũ nĩ gũkũharagana. Kana nĩ gwĩka atĩa nĩ ũũgĩ na tũtiũkĩte ha kũharagania, tũkĩte haha gwaka na gwaka kanitha na gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Haya, reke thome comment nini. Mũndũ gwĩtwo Clarence Jimmy arotaga akĩhũrwo nĩ ng'ombe. Kĩu tũigire nĩ kĩroto kĩũru mũno.
kurota ukihurwo ni ng'ombe ni kuonania thiini wa muturire waku no ikarirwo ni mutumia haya na njira iriku no kore agikuhota kumanagia na hau kana wakeri no kore kiria Saitani arahurana nario kirathimo gira Ngai akurathimite nikio Saitani arakureneria nakio na nikio arona hathini wa muturire waku no maita maingi muno ni guikara ni mutumia ko ni mundurume ha hena mundu rauga atiriri Pastor, I usually have several occasionally dreams. Uguo ni roto cicokagira. Village with my grandma who is already dead. Leaving the village akiuma gicagi. Akarota na leaders na ringi akarota na lesbianism. Kwaje kiune kiuru muno. Tareke njire mundu haha na nikio ndira ngito magajiwe uru muno. Sai mutareke njuri atiriri. Taru andu na marotaga magikomwo nao. Na ne fio wikoraga. Ukometwo nawe. Na no kuonania kumanagia na hauri kwi kirikanio Saitani raguthondeka niguo uyu riu no akore higu kurota na lesbianism no kore kwina kirikanio Saitani rathondeka thiini waku no kore roho uyu ngikubuata haya uyu wa lesbianism okay kamaita maingi ri thiini wa kiroto ri na ni ngwira kwira mundu haha ri thiini wa kiroto ri maundu maria moru ri twamukagira thiini wa kiroto maundu maria mega ri twamukagira thiini wa thia kiroto okay haha arauga arotaga akiuma gicagi thiini no gukore na ringi ni umire kwina kirikaniro gia kwao kindu kio mbere kimucokagia na thutha kwina maroho makwa maturaga mamubuataga kana mamukinyagira na maroho maya ri ni mu Saitani endaga marehe maundu maya thiini wa muturo wake kwina kirikaniro Saitani enda kumuthondekera mundu ndafata gwitigithukania na kirikaniro gia kwao na mathabahu makwa Beatrice Waitwekari ni ndotaga cucu akihe Kikoi na ni akuire tene leu tacoka ujire leu mundu toyo na ngoko ni muhiku ti muhiku no hinya muno ahike kindu kia mbere kwina kirekanio kia kwao Saitani ramuthondekera wake araheo Kikoi ni gitambaya kona ni kwina maundu Saitani arenda kuhumbira mumuturo wake kwina gitambaya Saitani arenda gwikira no kure mundu ucio akiga kuhika no kure mundu ucio kwina gitambaya kwina sitara gomete stara gitambaya kirakuneka thiini wa muturo wake kana destiny yake nikiona gitambaya ranengerwo Caroline Kariuki mimi nimekuwa nikiota kila mara uko kwetu ushago kukichomeka na mimi sichomekangi moto uanga inanizunguka pia kwa hiyo kijiji naotanga nikikibizwa na baba mzazi na panga na panga kiu tikiroto kiega tugaga maita maingi ungiona ukihia kana thiini wako nyugo kihia kwina roho agikuo nikirona gukihia maita maingi nyumba ikihia kwina roho agikuo wakeri kwina roho wa kuhukia kwina roho wa kunina na nikirona thiini wa family yo kwina mbara irathii na mbere thiini wa thi ya kiroho na mbara eno ri ni ya kunina ni ya kuhukia thiini wa miturire yao wagatatu ni mbara ya kumagithia thayo wagatatu kwi roho umaigataga kwao Mariamu Jacob niliota nikiosha kwangu then nikaenda kufagia kwingine kwenye niliona ni kazini abarota akihata gwake acoka arota agithambia gwake acoka ona agithie kuhata wira-ini nilikuwa nikifagia part ambayo haikuwa yangu nikakataa no kure Saitani akimurutithia maira maingi muno na no kure kumanagia na hau Saitani agite focus ya muturo wake handu ringi atungata gwake ri ogakora maundu maria atungata ni maundu mene na ti maundu mangimuteithia thiini wa muturo wake kana kwi maundu arutithagio matangimuteithia kwi mawira arutaga handu ha mamuteithia ogakora matiramuteithia niguo marateithia andu angi andu ni marakena muno na taru uguo wario horo wa iroto ni ndrona Violet Mbogua uguo niguo Pastor Sam Gige Pauline Pastor Sam I agree with you Anita Kim ucio ni uhoro wa ma ni onani undu ugikika nyambaga kurota Shiko Kahadasa akauga atiriri uheagwo uhoro niguo wikire mihaka ya uria wafundithio kiroto-ini niliwaiota simu yangu ikianguka kwa shimo ya neighbor wangu but nikaona nisimwambie anitolee but what zenye alitumia nikaassume na nikafungua simu nikapata haikuwa imeingia maji
uguo cio nera support uhoro wigi iroto kiu ne kiega muno tondu tuga kiroto giothe ungiona kina gutorania kiroto kiu ne kiega niguo no ungiona kiroto kiu gitirarehe gutoria thiini wakio kira tiga uhangetwo ko ne ta thimu ne ora kiroto kiu ti kiega niguo no ungiona kiroto giki kwi maundu saitani ragiragia thiini wa muturo wake kuiya cio neki ciake kuiya muturo wake communication ciake no riu ri saitani ri ndanahota kuhingia mission yake nikirona ne arahotire kwamukira thimu yo yake niguo Pastor Sam ndiuka ni ukwenda thiina mbere guthoma ndumiriri cia andu na kuria uhoro wigi iroto tondu na ni nyingi muno ona ndĩreciria atiriri topic ino ri tutigotigana nayo niguo kaba tumithondekere muthenya ni tuguteithia andu aya na nikio Ngai aheanite iheo ici nigetha tucirutithie wira niguo na tugaga ende ciothe taru tungimahe kuru iyo ya gutaura iroto Saimo mundu riu ni arimenyaga ati ndona kina thiini wa kiroto kina giki kirugamagirira kina tuko tumateithĩtie muno tondu ni njui iroto ni igia mundu ciana ngia ni njuga ni ndakona iroto ta 10 niguo ngathia gwetha muthuri ungi wetagwo Ithe wa Maina wa kundu gwetagwo Gituya Kandara athia ndaurire no mwathani akinjiguira tha na kiheo gikihetwo tuhu no nginya ndeithia andu aya amen uhoro wa gutaura iroto riu njuri atiriri Pastor Sam tondu ringi taru he mutumia unjirire urotire haha ati arotire ekiritwo bete na ndari ahika nginya umuthi wanjira no kohi mundu ucio ni ahikire thiini ya kiroho ni muhiku ni mutumia for example no ari a covenant thiini ya kiroho kana kiroto-ini wagirwo ni gwika atia niguo witigithukanie no ndu ucio mundu ucio arabatara kumanagia na hau ithi ndamenya amberie ru witigithukania thiini wa thi ya kiroho wakere no ethe pastor wao amutigithukanie covenant icio cia thondekirwo ri nikirona ni ekirirwo beteri na kumanagia na hau acithukangie na nigwenda kwirora mundu ratwirorera haha ringi angikorwo ni wari muhiku hau na muthuri waku ni akuire bete wagirwo ni gute niki tondu kumanagia na hau ri kiria umenye kia munyitithanitie ri na kirekanio kiu ri ni muoyo mwanyitithanitio na ne tondu riu mwe muoyo no kumanagia na hau ri akua ri wagu ni kuoya bete yo note okwo ti uguo ri uri koraga kumanagia na hau maroho maria magigucerera tondu already no makuhete aya no nginya umite kana no kiumirite umige no wakiga yake na ndu hariirie ugeka hikiringi wagu ni kumite tondu nyamu yo umenye ina mwihito ina kirikaniro koguo demon ri waku ri no ciambagiririe kumanagia na hau no urotaga na muthuri waku tondu already wina kirikaniro nake na tondu ndwina kirikaniro na gikuo ri wagu ni kuruta bete yo no mite niguo haya iri taru he mundu ukugite haha ni arotire ndika arotire yetwo thimu yake mundu ucio nake agirwo ni gwika atia thiini tugaga wagu ni kurwa bare yo nginya wone no wamukira thimu yo thiini wa thi ya kiroho kuhoya riu kuhoya no dai thimu yaku tondu riu irio thiini wa thi ya kiroho warota tunyitwo thimu wagirwo ni kumanagia na urwe bare yo nginya okona thimu yaku ni wacokerio thiini wa thi ya kiroho okwo ti uguo ukona kumanagia na hau kwi cioneki ciaku kwi maundu maku kwi communication yaku kumanagia na hau iguthuka na andu aria marotaga iroto ta ici ta thiurore angĩkorwo ni urarotaga muno ukoraga turoto tuting'o urotaga ukiriganagirwo tondu kumanagia na hau communication yaku anga yaku ni yanyitirwo migwate yangikorwo ni rotaga Pastor Samwe na ringi Ngai ni akorageria na ringi kiundu gigwikikire kiundu ki happen na nduronete ukoragwo wi hinya muno ikoragwo wi hinya muno no ni ku happen na guti maundu mothe Ngai angikuguriria he maundu Ngai atangikuguriria na nikio Johana eragwo atiri andika he maundu maria eragwo andike na mangi akirwo atiri ndukae kwandika tondu kwi maundu Ngai aguragia na mangi Ngai ataguragia no maingi ni maria Ngai aguragia kwanja ta maundu mangi maroka maundu ma saitani no nginya Ngai akuguririe nigetha urwe bara icio tondu hindi ciothe tukoragwo twi thiini wa bara no ngiaga kuguririo ungikia kuonio menye riu we ni we hihi ugikomete toro ringi na no wage kuonio ringi angikorwo kwaraniria gwaku na Ngai ti kwega ni uguo tau ni Saimo ingikara ta thiku ithatu iterotete ni ngona thina muingi muno ona nyonaga ta njihitie njirigite guthie Heaven's Gate kuhoya mwathani akinjari na njira ya kiroto akinja ni ngukugegia ngieterera angegie ngiona ta ikara ngithie ringi nginina wiki ngima ona kiroto ona ki ndari kindu ndarotire ndokire
kumanagia na hau ndukuyanite ndi murakaru thiku ithathatu mwathani ndaikara mahoya na ndungĩnjarĩria na hau niho ndokire kũmenya ti maũndũ mothe Ngai aragia hĩndĩ Ngai atwaragĩria na maũndũ rĩu haha tondũ anjĩrĩte nĩ ekũngegia ngĩcoka rĩ Ngai akĩngegia tondũ endire rĩu nyone to nginya ngĩanjarĩirie tondũ nĩamenyaga maũndũ maya nĩ ngwĩka he maũndũ Ngai akwaragĩria na ciĩko ũkona nĩ agwĩkĩra nĩ ndaririkana thĩinĩ wa kĩrĩa topic ĩrĩa tuma nayo nĩ tũkwandĩtie ũhoro wa nyamũ he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ kana ũranjũririe atĩrĩrĩ etoro rĩ arotire akĩrũmwo nĩ kĩndũ moko na ndamenyaga nĩkĩ na akĩrota rĩ nĩ ugaga mbu rĩu mũndũ ũrĩa makomete nake nĩ araigua ndiũ kana nĩ mũthuri we rĩu nĩ mũthuri wa mwĩtire rĩu nĩ onaga kĩndũ gĩkĩ nĩ kũmũrũma kĩramũrũma moko ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuona nĩ kumanagia na hau moko make nĩ mathondekeirwo kĩrĩkanĩro no kũrĩ wĩra wa moko make kumanagia na hau ũgĩthũka tondũ ũguo nĩguo rĩu moko make mathũkirio kumanagia na hau mawĩra ma moko make nĩ mathondekeirwo kĩrĩkanĩro rĩu ũrabatara kumanagia na no kũrĩ rĩu agĩcuragwo mbeca-inĩ no kũrĩ mawĩra ma moko make kumanagia na hau magĩthũka rĩu ũrabatara kumanagia na hau athondeke kĩrĩkanĩro na moko make na atigithũkanie na kĩrĩkanĩro kĩa ngoma ũguo raiga ta ucaimo rĩ ona mũroreri witũ haha rĩ ũkĩrotaga ũkĩenjwo ũgakora wĩ mwenje njuĩrĩ ĩni ingĩgĩkuonia mũndũ wanarota ũguo ũgakora mwenje ona kũkĩrĩ andũ mathiaga toro caimo ũgakora mũndũ ũcio nĩ mwana ũcio nĩ mwenje na andũ mandĩke hau mwana andũ menjagwo tukũ nĩ metoro na matimenyaga kũrĩa njuĩrĩ thiaga Ngai na no wakwenja nĩ ngoma icio kĩrĩ ngoma ciĩna ngoma ĩni kwĩ andũ menjagwo tukũ caimo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tũrĩka kwaria maũndũ maya ma kĩroho thĩinĩ ĩno tũikaraga ndĩikaraga ũguo na andũ matikanahenio nĩguo thĩ ĩno nĩ gũkoragwo na mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho caimo nginya kwĩ andũ mũndũ arotaga akĩhũrwo agagĩkora mumbu ũgakora wĩ mũimbu ona ũkĩiguaga nĩ kũrĩ mũndũ arakwĩra atĩ arotire akĩrĩa na ũkĩrakora mũhũnu nĩ ona kũrĩ hĩndĩ ndarotire hũrĩtwo rũhĩ ndokĩrire ngĩigua niĩ ndĩ mũhũre biũ ndĩ mũhutangie ndĩtandaire ngĩhũrwo tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ maroho marũaga na andũ na nĩkĩo Ngai atwarahũraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha kumanagia na hau tũhote kũrũa mbara citũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho we nĩ ndanyita nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma kĩrĩa she dream going in USA twice now arotete maita merĩ agĩthiĩ USA no athiĩ na kuonania kumanagia na hau rĩ Ngai no amũconnect na irathimo ciake na kumanagia na hau rĩ Ngai nĩ ekũmũshift kuma riri-inĩ ũyũ kũmũtwara riri-inĩ ũngĩ haya Sarah Muthoni arotete maita merĩ akĩũrĩrĩria njĩra kĩu ti kĩega ti kĩega ũguo ahoe mũno arabatara kũhoya nĩguo tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩ no akore akĩgiĩka mũno nĩ gĩtumumu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩkĩo kĩatũma one akĩũrĩrĩria njĩra koguo kwĩna maũndũ kwĩna nduma nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na no akore kumanagia na hau rĩ ndarĩ na mwerekera mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nake he Joyce Jane arauga atĩrĩrĩ Joyce Jane kana nĩ Jane kuota kunguni zikiwa kwa nyumba kila mahali inamaanisha nini? Kio ti kĩega gũngũni kwĩna menyamaro na kwĩna maruo na kwĩna blood covenant thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tũgũngũni ti twega ona hanini tũnyamũ tũu we no akĩigua haya he kethiĩ na mbere gũthoma when I was a small boy I woke up usiku only to see a face bright juu ya cupboard ilikuwa kwa room. The face was smiling at me. Ucio atĩ nĩ ũndũ onire aonire nĩ kĩoneki kana kĩroto nĩ gũkĩra okĩrire kĩu nĩ kĩoneki okĩria akĩona ũthiũ wĩ harĩ igũrũ cupboard-inĩ mwerũ ũkĩmũcimairĩra no ũkore mwathani nĩ ecirĩtie kũmũcerera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na kumanagia na hau no kuoneke gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake haya mũndũ ũgwĩtwo Monica Kamau auga atĩrĩrĩ mimi huota nikiwa kwa bank nikitoa pesa but time ya kusign receipt macho inakataa kuona
najaribu kufungua but inakataa no akore muno agisturagwo already Ngai nĩarekĩra ithe wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake no kwamũkĩra kĩu kĩrathimo rĩ kwĩna irigĩrĩria kwĩna iremithia kwĩna mbaria cia kũgiria amũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake kana increase kana kĩndũ gĩa gwĩtũũria thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake no akore agisturagwo mũno already Ngai nĩarekĩra kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake no kwĩna upingamizi kwĩna mbara nditũ mũno ya irathimo ciake rĩu ndiramenya ũrĩa aramaanisha the blood of Jesus is upon me. At my knees, aliota her dad, amekula her 5 years old brother, akamwambia wamkule akatoroka, kutafuta polisi. But kurudi, akakuta mamake, amekuliwa na babake pia. Kiu ti kiega. Kwĩna ũthamaki thĩinĩ wa kwao wa kũhukia matunda thĩinĩ wa family-inĩ yao na irathimo ciao. No kũrĩ kumanagia na hau rĩ gũgĩũka maundu matari mega thĩinĩ wa family arabatara kũririkana family-inĩ yao no kuoneke nginya maundu ma ruo thĩinĩ wa family-inĩ yao kĩagago menyamaro ruo thĩinĩ wa family yao arabatara kũhoera family yanyu aretwo andĩkĩte the blood of Jesus is upon me family yao ĩna thĩna kwĩna kĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩega na no ũkore kumanagia na hau gĩa kũhũkia irathimo ciao na no ũkore kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gĩkuũ nĩ arabatara kũrũgama na family ĩyo. Joyce Maina arotire mũrango ũhingĩtwo na kuburi nyingĩ mũno no ahotirwo kũhingũra ĩmwe. Ũcio ũguo nĩguo mũtũũrĩre wake ũhana. Nĩ hinya mũno Joyce Maina aingĩre thĩinĩ wa irathimo-inĩ ciake tondũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake rĩ he handũ atangĩkĩra koguo arabatara kũhoya nginya one kuburi icio ciothe nĩ ciahingũka thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Okay. Esther Maina, my husband aliota our son ameingizwa devil worship. Already nĩ arabatara kũhoera mwana wao nĩ kuonania kwĩna irĩkanĩro cia Saitani already athondekeirwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao koguo marabatara kũhoya nginya mwana wao arutwo kũrĩ irĩkanĩro icio no kũrĩ na maũndũ moru na kumanagia na hau rĩ nĩ ingĩra maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Okay. Aya ũngĩrora atĩ ũngĩrota ũkĩrĩa ngima na nyeni kiu ti kiega. Tuge iroto cia kuheo cia maita maingĩ cia kuria thĩinĩ wa thĩ ya kiroto ti njega. Ngima na nyeni ti njega. Ti njega no ko kiu ona nĩ warĩte kana akorwo kumanagia na hau kwĩna maũndũ Saitani aramũrĩithia kumanagia na kũu kwĩna irio cia kiroho ararĩa. No bado ngima ti njega tuga maita maingĩ ũngĩona kĩrĩa nyama nĩcio njega tondũ nĩ kuonania nĩ qualified rĩu ndũrĩ mwana wa kiroho nĩ qualified kũrĩa irio nyũmũ. Okay. Ndona nĩ thaa ithano ĩrorete Pastor Sam na nĩ njuga nĩ wega rĩngĩ tũka consider mathaa nĩ ũndũ wa nginya andũ aitũ no amenya Monday nĩ marokaga mawĩra no nawe ndĩrakĩmenya wati the church the church ũkĩruta wĩra wa Ngai ũkĩhunjia kũu ũkĩhoera mathaa merĩ rĩu na ngwĩciria koni niĩ ndorio kana hihi no tuge no ũmũthĩ no twambe tũtirihĩre hau na ngĩgũkũhe ndeka cigana na nĩguo warie na mũthenya wa Sunday every Sunday nĩtũkoragwo hana Pastor Sam Mwaura na nĩtũgũthiĩ na mbere na topic ĩno tũgũthiĩ nayo ona tũtiramba kũmĩtigithĩria nĩguo tondũ nĩtũkarora iroto cia nyamũ tũtinarora ona imwe na nĩ message nyingĩ mũno itanathoma ta Facebook kwĩna message nyingĩ mũno no nĩndakũhakikishĩra atĩ next time nitazisoma zote ona gũtirĩ topic ingĩ tũkwamba gũthiĩ nayo nĩguo tũrĩkoragwo na topic na twatua gũtĩrĩria rĩ tũrĩthiaga na ĩno tũgacoka na ĩngĩ tũgacoka iroto-inĩ nginya andũ mambe mataũkwo nĩ mĩgambo ya Ngai. Haya nĩngũthoma message ya mũndũ ũmwe kana erĩ makũndũmĩire thĩinĩ wa line yakwa na ndĩna nyingĩ bado no ndikũhota gũcithoma ciothe. Hello Saimo and Pastor, don't mention my name, ask Pastor. Mimi sina mtoto but nimeota mara mingi nikiwa nimejifungua. Usiku niliota nimejifungua mtoto mrembo sana, then nilikutana na my mom deceased, mama wani yakuire akafurahia sana akaniambia Mungu amenikumbuka na pale na wale kunicheka watashangaa. Ũyũ no age mwana thĩinĩ wa kĩrĩa no arabu kwĩna maũndũ makwa mamuohete na agĩkũhe hakuhĩ agĩkorwo Kenya mũndũ to no age mwana ndienda kuga ũguo kana nĩkĩ no anjethe kanitha-inĩ kana ahũrĩre thimũ agwethe kanitha-inĩ no age mwana heri Mwathani areheria gĩconoko thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake kwĩna gĩconoko nĩakoretwo na roho wa gĩconoko na Mwathani ekweheria gĩconoko thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake no kwĩna maũndũ makwa mamuohete. Okay. Nĩndanyita herĩ he comment nguonete ya mũndũ na nĩndamĩetha na nĩndamwaga akugĩte akwambĩtie na kuga atĩ
he's a heavy drunker. Na ndageria gwetha comment iyo haha ndimithome tondu ni ndaigua ndi concerned na mundu ucio ndiu niki getuma ndirikane undu ucio ni ndamiaga no ni ngumietha mundu ukwambitie na kaundu ta I'm a heavy drunker, something of the sort but gwiciria Pastor Sam ni twathie wega muno muthenya wa umuthi na kuma hau ni tukwendelea na topic ino o toguo tauga nginya next time itiguo so nie ingiurio ri no njuge twambe tutirihere muthenya wa umuthi tugacokereria ha Sunday Pastor Sam ndi gwenda ukeririe andu aya maundu mari ongimera ma mwisho nigetha ukimaheaga namba yaku ya thimu thu ni ndona ni randikwo haria na mundu ungienda guka kuria kanitha umwire uria ngiuka no tuhoere turikie riu ni gwenda kwira murori witu ni wega kumenya njira iria Ngai akuhuthagira nayo okwa kuhuthagira na iroto ndukae kurutwo thiini wa iroto-ini icio niguo Ngai akuhuthagira na iroto na gitumi okwa kwaragiria na mugambo ni wega ku maintain mugambo ucio wa Ngai o njira ria yothe Ngai akwaragiria nayo okuragia kumanagia na thiini waku maintain njira iyo na tuturie utheru na uthingu na Ngai no guthi na mbere na gututwariria ithu twi ciana ciake na ndangitikira thu ituhukie no nginya twarahure nigetha turwe bara citu undu ucio ngi ni wega kumenya wi bara-ini na bara ile turwaga na maroho no thamaki wa nduma rwa bara ciaku cia witikio na ni ugucihota rwa bara cia kihiko giaku rwa bara cia wira ucio na ni ugucihota nie hujagia na kanitha wa CCI niguo Christian Church International de haria hamai wi kwa mairi twikienda kwa maji police post twi hau kianda ungiuka muthenya wa Thursday inyu muhetwo ni maundu wina maundu tungienda twarie nawe ukwaria nie mwenyewe koguo gutiri mundu ungikwaria nake ukwaria nani na ni tugukuhoera wina maundu ma kugia ringi maundu utangihota kwira mundu no uke tucie nawe na ni tugwitikia Ngai hamwe ni gukuhoera ni gukuhora inyu murotaga na andu makuire ni twarega na iroto icio na uka Thursday tuhoe hamwe nawe na tutangathe ndugucoka kurota na andu acio makuire thiini wa muturo waku keide muhoere Jesu mwega na muthingu wega turume gathiru ka thayo ni thengiu ngi ni tondu wa gutwariria na thengiu muthamaki ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui thii na mbere muthamaki na guturuta maundu thii na mbere muthamaki na gutwariria thiini wa rito ria Jesu mwathani ni tui ni uguragia maundu maria muthamaki mahithe thii na mbere na kuguuria maundu maria mahithe hiko-ini citu maria mahithe family-ini citu maria mothe mahithitwo ni thu thii na mbere muthamaki na gutugwiriria nigetha muthamaki tuhote kurwa bara na gucitoria thiini wa rito ria Jesu ndarathima muthamaki mundu wothe uratwirorera aria muthamaki matarotaga na iroto cio ciairwo ndatangatha riu iroto icio irekio thiini wa ritwa ria Jesu aria migambo yao muthamaki yairwo ndatangatha migambo yerekio thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu aria maratwirorera muthamaki mohetwo cioho cia bangi aria mohetwo ni uthari aria mohetwo ni njohi ndatangatha kuma ndikino Ngai mohorwo riu thiini wa ritwa ria Jesu ndoke kuruta andu aku njera thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu muthamaki ni tui ni waragiria andu aria nginya menjera ni turona mwathani ukiriria Joseph muthamaki na andu aria mohetwo nao na ni tui andu aria mohagwo ni andu aria mena destiny twatangatha muthamaki andu aria mena destiny ciao twatangatha muthamaki irekio thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni utharie twatangatha marekio muthamaki ni thengiu ni tondu andu aria maratwirorera muthamaki maria rwaru ndarekereria mwaki wohonio thiini wa miturire yao ndatangatha muthamaki aya ni mahona ndatangatha mihiri yao ehone aria muthamaki maraturwo ni mitwe ndatangatha mitwe ehone aria muthamaki maraturwo ni maguru ndatangatha maguru mau muthamaki mahone thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe muthamaki kiandikitwo ni thu muthamaki ni twagetheria mwaka uyu ni twaregana na roho wa gikuo thiini wa miturire itu twaregana na premature death twaregana na mature death thiini wa ritwa ria Jesu kirekaniro giothe shaitani athondekete iguru ria miturire itu iguru ria ciana citu iguru ria hiko citu ni twagithukangi na twatangatha ithio twina kirekaniro nawe thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni uguthi na mbere na gutwariria ni ugutwariria iguru ria hiko citu ni ugutwariria iguru ria bururi witu ni ugutwariria iguru ria matura maitu thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha muthenya wa muthe no tukwa muthe iroto citu na cioneki citu itikoiwo thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio muthamaki ni tondu ni waturathima aria muthamaki maratwirorera na kwa gutihikagwo na gutihikanagio riu ndoka na kiugo giaku iyo menyororo ya kwaga kuhikwo muthamaki ni ndametuaga iyo menyororo ya kwaga kuhikanio iyo
nä menyoro nä ndamituanga thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mohetwo nĩ njohi ndatangatha roho wa njohi ũmarekie thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mohetwo nĩ beti ndatangatha roho wa beti mũthamaki ũmarekie thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watuohora nĩ wohora andũ aku rĩu mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩ watuohora twatangatha mwaka ũyũ ithuĩ tũtigũtahwo ithuĩ tũtigũthĩna ithuĩ tũtikũrwara thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nä tondå ithuä tå tikume ciucio-inä ciago ithuä tå tikume ciucio-inä ciåragå ri nä twerigicä na å ndå wa mwaki oroho må theru wa Ngai na twatangatha mä tå rä re itå na mbica citå itikumä ra kwago itikumä ra kwaragå ri thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki marwaga na cioneki citå twatangatha rĩu ũthamaki wa ngoma ore rungu wa mĩtũrĩre itũ na kuma rĩkĩ no Ngai ndarekeria andũ aku irathimo ndatangatha moko mao nĩ marathime maroho mothe ma rejection nĩ mehera maroho mothe ma delay nĩ mehera na kuma ndagĩka ĩno Ngai ũthata mũthamaki nĩ oma mĩrimũ nĩ oma cukari nĩ oma HIV nĩ oma cancer nĩ oma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watũhonia nĩ twakũhũrĩra ũĩ mũthamaki nĩ twakwenda nĩ thengio nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndarathima Saimo hamwe na ruti ake wĩra hamwe na family yake na ndekĩ no Ngai ndatangatha mũthamaki thĩ nĩ watũrathima na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũrĩ arathime amen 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 wow thank you muno Pastor Sam nĩ session njega twakorwo nayo na nĩ ũndũ nginya wa mahoya macio mwĩroreri Ngai akũrathime muno mũthenya wa Sunday Ngai atũigana tũmenyerera nĩ tũgakorwo twĩ haha mũndũ wothe itanathoma comment yake kindly nĩ ngathoma Sunday mũgetĩkĩra tũkorwo haha mũthenya wa Sunday mũndũ gwĩtwo FZ God please say more we want to know how to break covenants kindly ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ tũcokirie na tuga nĩ through mahoya ũngĩrota ũmĩkĩte ni covenant kĩroto-inĩ make sure nĩ wahoya akorwo nĩ kĩndũ wĩyĩtwo make sure nĩ wahoya nginya kĩndũ kĩu gĩcoke nĩ tũgũcoketia kĩũria kĩu mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na Pastor Sam nĩ 0727 397 mũndũ ũngĩenda kũmũcerera kũrĩa kanitha-inĩ gwake nĩ ũndũ wa deliverance na kana hihi gũgĩthiĩ service nĩ ũkũhũra namba ĩyo ya thimũ 0727 397 na njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mũgĩe na ihinda rĩega nĩ tũmwendete muno makĩria mũgĩe na ũtukũ mwega have a good night we love you so much asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ũngĩũria Karuguru kuma harĩa rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyĩte broti-inĩ ici ni broti cia 50 by 100 na ndĩrĩona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene muno nĩ handu haikaraga itonga nĩ handu haikaraga atongoria nĩ handu haikaraga maceleb nĩ handu hega muno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ muno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handu ũngĩũka hihi ona wenda kũinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia taru ũrĩa mũndũ akaga tũbangalo tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa ũndũ ũngĩ mwega muno wĩgie cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ciĩ haha barabara-inĩ kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ muno gũkũ kwĩna mathukuru nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara mathukuru me haha hakuhĩ mabengi maihũire gũkũ ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB Equity Bank nĩ ndona Cooperative nĩ ndona mabengi maingĩ muno
okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndrona KFC ni ndrona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724333313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.